na nyukwa na undu ucio ndwenjeirwo wega urorwo haria cira ucio waimite ona haha no mugutigana ndu ni wega kumenya wi thina-ini haha onaho ni thina mutheri uguo tombe twirute thina-ini uria wi mbere niguo tuke haha mbere mwana uyu agikorwo ringi mwana gaya kanyamu ga baba wanyu mwena muthuri uyu nige gutharia kihiko kiu tondu we urerwo atiriri we kuwa hika ikara kuo na indo ciako ningi nduigwa gukiuga kwa mwendo gutire irema uria guikaire ikara kuo uguo indo ici cia thoguo niguo itikana hure ona ciana ciaku we kihiko-ini wacietha icoke ku na he andu nyendaga guklarify wega hari muthuri ucio arite airitu atheri ete tondu na hau niguo hagikara ona ko hena mwanake ohana o muiritu tondu arota kurwira indo cia mugunda wa ndira wahetwo ni thoguo ma kuga atiriri ati kamugunda ati kihi kiria ngaciarwo kuria ri nikio ngahe mugunda wago kiria gigetwo githumba riakwa nyumba ndiringagwo meri mwana uyu no ko ni githumba murite indo cia muhiriga uria ni kia muhiriga uria muhiriga wakio ni wa ithe ona ko ni githumba mugunda uyu tigira muhiriga uria ukendia iritu aya riria ugakorwo tariho tondu mugunda wari wa muhiriga ungimenya wina utonga wota ugurite handu ugurite handu na nirenda kuhe mwanake na muiritu ucio thie wendie umatumire mbeca megurire tondu ndikwira atiri niguo uthitangaga mundu tiri niguo uthitangaga mundu no na thuri ria twaroraga hako na ati ni marathie Airbnb muno na lodging gutire kindu kiki kimathitangaga uria megwikaga ni tiri na ona he kiugo ndaririkana hena kahanja gucokeria thuri to thuri ni matindaga makiuga ngari ni irathuka muno yetherwo thina ndironekana no atuirie muthuri ucio ri magogona make na hiki ake ndio ndarenda kuonwo ni muka na ndarakenda ona gugithie gukiriha nyumba icio magogona arutagira ngari-ini nima bedroom no uthie nayo haria urenda bedroom ndungithie nayo haria urenda uguo ri ngari wa mitua bedroom ri ikara mucii na yetherwo thina nduka ati muthuri aigua gwicojo makaingira ngari-ini ugacoka itura kwa makanika na yetherwo thina ndionekaga bedroom ikomero ndungithama nario ndungitua ngari ikomero ucoke utua atiriri ati urithiaga na ikomero riaku haria wenda no nginya umeigirire mahiga ikare mucii wega tondu amituire ikome ati watorokerwo ni kamuraitana ni ngari ya automatic kwanza uikagerio riri na umenye thina ucio othe no auihwa ni uihwa ndiko akoya thimo kia mama no uihwa thina ucio othe ukorwo wa uihwa na ndwiragia okora muthuri aronie tubesa tunini ndio ni kirathimo kia mama riu kia muikia riu niguo kimunyita wega wega eni akamba akagura ngari nguru na aikirio kairetu kamururiro banyita ucio muthuri reke ngwire within 2 weeks kirato no kiriinama gutire makanika atakoragwo nginya ngithikanyanya-ini ni ino koragwo yakone mwe muto eni na kwasa riu kwihingisa muno muthenya ucio aguraga kari kau akarutira igongona hau hau eni agatua bedroom wagatua bedroom no uthame nayo ndungithama nayo tiri no nginya guthitangi tathikiririo arauga ni ndakena muno ndeyuria atiriri kai kwi andu taya matigarite gucia ni ahingurira akora tukiaria kirira ati akena muno yuria kakwi andu taya matigarite akagwa nie ngoretwo ndiki ngoretwo ndeyukiria ngagwa taru ngurite ngari maita meri igeka mutino igathira ya keri ikionjia mwanake wakwa agaikarira wheelchair teithia ni mundu mugo muturi mundu mugo muturi kana mundu mugo wa mbugu kwao ni kuogo hau ni ngumwira uguo hena kamwahu nguriganirwo ta kau ni kwina wa mbugu miano si wako mekuo ungikona ngari ciagereka mitino gucoke kugia mundu guikarira wheelchair kiu ni giti gia gutungatira andu na tondu ndungitikira gukioya ungirwo tha ici ni ukuga maundu mau ni mathirire ri spiritualism yakwa ngoma cia kwanyu ni guikaragiria kiahi ruikariria murio tondu arauga ya keri ironjirie murio riwe wheelchair-ini eni
na umenya atiriri nui naguo goti gicuho nikio ya gworo uguo ndukuma na kuria kuma ati ukiuge ni uratwikire mundu mugo ni matina maya ri ni ukinyukie ukirihaga mathiri ukorwo wina nginya kirathimo ndukunjira haha ati gatware uihwa niguo urahura na ndutwarite utware uko ni uihwa tocio thakame iria ikwanyu muhorie aiko kwi nyukwa ani arugitwo uguranine anyita kana mwari wanyu kwa ni endetio mbere yoria mukuru murunge kiagararu kiu wambe weherie disconnection yaku na Ngai niguo kuhe kirathimo gia guikarira gite gia gwika atia to nona riu gite kiu kiretia kia bara no gikona we nduri qualified gukorwo ikarire gite kiriku kiu ni undu wa mathire maria winamo anyita to ndirathi ndimuongereire ngamwira atiriri nona uria mwaruganire ukoraga na ringi mwanake wake ucio ikarire gite kiu ri ringi ni ithe uyu ri ni endetie airetu aria nini mbere ya aria ku anyita na igwe niguo uthamaki niguo tuma mwike mugaru kundu kwina uthamaki mungiaga uthamaki mwikaga mugaru niho urakora mukiendiretu aria nini mbere ya aria kuru na ndu kuona ri murio aikaririo gite niguo ahote gutariria wega mwagarurire gikuyu niki uthamaki wanyu wathire ku anyita uguo kurorwo uguo agithia rorete uguo arore mathire makwao arore kiagararu arore kirumi gia tiri arore thakame icio irarandurwo itaititwo na arore ogo wa mucii ogo watwarirwo ku ni aguteithika koguo anjie kurora hau eni urio first of all urie ritwa riake na rio waikarira wheelchair eno ndakora na thuri akuru die munyakora ngoragwo naguo ri ndiceraga na andu arika riakwa no andukia ni ndiceraga na andu arika ni miaka yakwa iko hi mbere tariu ndirakwira ndahikanie na miaka gibao ngikanie na miaka gibao ri ndaceraga na andu miaka kuma 30 something so niona gwakwa ndiraikara ta muthuri uria ndirona araika riu kwa ihinda riri ni njenjetie icera nganyihia aria mandigite na miaka 10 na kindu ngongerera riu ndiracera na aria mandigite na kuma miaka 40 niguo menye uthamaki wa muci uria wakora uria urakuhekirira no kanyita kirire kiu giothe uramukora wheelchair-ini wheelchair-ini kihara giku no menye kihara ni rwa guitira mbugu ungakora mundu wina kihara ni ugo maregete rwa rukaigirirwa we mutwe ni rwa ruigirirwa no ni kurega maregete ki mbugu waigua kirira kiria yakwirona ni akorete ithe na mwana muthuri wa muria waikaririo gite hau ni kindangikwira no kamurikarikira ugakorwo nake ni arite tuindo twairitu aria nini mbere ya aria kuru nona none na kiagararu no riu ni munyitukie ndeguthie tondu ringi ugokwa undu na teo tene na ringi ni atwetereire ithui ni gweterera andu twari uciarite ni atwetereire ithui tugoka tutaririe ati 1960 kindu niguo ringi ndoire uthamaki na wathiaga no kana waibitu wateirwo ri nona ni gukuhingura warora gite kiu ikarire hau ri tigaru ni haria atari na mwando ri mbegukuragurira arakuragurira na ti umwe kana eri kana atatu ti umwe kana eri kana ata na atumia ni makona uthamaki ucio ni makona uthamaki ucio ugakora mutumia oinamitio ni murigo wangu na ni akuhe horo othoni wake agacoka akongererwo muri yake oreri na akongererwo riri tuindo marite twa mwari tukoragwo ruraya na hena ngi mbere yake maciaritwo na matire marirwo no twina ira munene muno wa kuruta no ni wega riri tungimenya twi thina-ini ri tungimenya githaka kiihuire meigua ni tukumenya uria tukugera githaka kiriku tungimenya tuihuritwo twi thina-ini ni tukumenya uria twikwiruta thina-ini no tuikarage hau ugage ati ni witikitie wina thina ungitikia wina thina ndungiteithika tondu riria urikite thina-ini wambagia kumenya uria kwiruta ni twamenya ni kiagararu thakame hena uthamaki wa muci urarandurwo hena kirumi gia tiri already twi thiini wakio uguo ni ona ndugamite uguo ri ngamenya ndi walking dead no ginya jeherie disconnection yakwa na Ngai na njira iriku tondu riria muratheria muci noguo disconnection yanyu na Ngai ithia yeherete ugekora ati hindi wanjuritio horo igie muthuri ukuhoya muthuri ugwitanira ruriri makinyanire riu riria tureka uguo ri ihoya turitanaga haria riamukiritio na rigacokio no ndingirugama haria gwitana
na no igua ngari yakwa ndimituite bedroom nema na ngimitua bedroom ndirio na nguo ya unduire hau ngari-inĩ ĩyo ndingĩrũgama harĩa gwĩtana na nĩ ndĩramenya atĩ my sister ũrĩa wa kĩhinganda twĩna baba nĩ tũrĩte indo ciake mũciĩ kwĩna kĩagararu na nĩkĩo gĩtũragia ũrĩa mũkũrũ thibitarĩ nona kana nĩkĩo gĩtũragia maitũ thibitarĩ gũtirĩ ũndũ tũgĩkorwo tũgĩka in fact ona nĩ gũthirĩkia rũhĩa nyitĩte rũhĩa ũguo gĩitaga njohi nĩ gũthirĩkia maithe maitũ tũbathiĩ twambe tũthondeke haha tweherie disconnection itũ na Ngai mwendi gatungu nĩ gũkenjera nĩma ĩni na ũgĩkenjera nĩ ndũmenya harĩa karĩ no kwenjera we ona ũthiaga ũkenjera ũguo ũkaigua thecwo nĩ cong'e kidogo kona irima rĩa huko rĩ harĩa hĩndĩ ũrakenjera kidogo ũkaigua arũmwo nĩ mũthwa no nginya ũmĩrĩrie rĩu irima rĩa huko nĩrĩo rĩrĩa cong'e ũũ nĩ mũthwa nĩa katarĩ makazini mau maitũ marauga nĩ tũrahoya ngoma no nginya ũmĩrĩrie tondũ ona mo me mbara-inĩ o enyewe ĩni no nginya ũmĩrĩrie ũteithũre mũciĩ na ndũgũteithũra mũciĩ na ũrimũ tondũ he mũthuri ndakorire handũ akĩnjĩra niĩ ndenda gũthiĩ kũraga kĩrumi gĩa tĩri ngĩmũria ũroragĩra andũ a mũciĩ akĩnjĩra thegera icio ciugaga hoyaga ngoma ndingĩgeria gũciũragĩra ndĩroragĩra nyũmba yakwa ngĩmwĩra aca we kwaca ũgĩtuĩtwo brother ya baba wanyu akĩrĩ we guka wa mũciĩ ndũmehererie othe na mũndũ wĩ kĩrumi-inĩ ndaiguaga ũngĩka ũndũ mũgirie nema une mugiro nyitagwo nĩ thahu thahu agakweherio rĩ gũthahũrwo kanyitwo nĩ kĩrumi kĩaga kũragwo rĩ kĩũragaga andũ nema na to nginya gĩkũrage physically nĩ kĩũragaga mũndũ hakiri mũndũ wĩ kĩrumi-inĩ gĩa tĩri kana wĩ kĩagararu-inĩ hakiri-inĩ rĩ ũra expect ũthiĩ ũmwĩre thayũ agũcokerie na ithuĩ ti ũmenye ũrĩa ũkũmũruta kĩagararu-inĩ kĩu nĩguo ariũke na nĩ ngwarĩtie ũhoro wa iriũko ritũ nĩ ithuĩ twĩ narĩo nĩguo ũmũriũkie mũnyitanĩre nake mwĩke atĩa no ndũkũnjĩra atĩ ndũkweheria kĩrumi kana ndũgũtwara thirĩ tondũ nĩ ũgũteithia sister yaku nena kana karagwĩta mama ona na nĩ waigua mũihwa ndaimagũrũ nyeni andũ meraga atĩ mũihwa rĩ no nginya ũkorwo na nyeni na thaburia iria cia ngirini ũmũkora kũrĩa no hĩndĩ ĩrĩa ũroraga kĩrumi ũkehereria nginya sister yaku kana ũgatwara mori arĩtwa rĩake ona kwa mũtiguithanagio ũka make sure nĩ yathiĩ mwana wake nĩ mũnengerete rũnyeni tondũ rĩu rĩtwa rĩa nyina nĩ rĩagĩa kĩrathimo gĩa kĩhiko kuma na kũrĩa na nĩ thayũ nĩ thayũ nĩ anja tũkinyĩrie hau ningĩenda tũthiĩ na mbere mũno no reke ngwĩre tũrathiĩ na mbere ngwĩndie kana nĩ 587 SMSs icio no ngũnairio gacokie na WhatsApp nĩ ũrĩa ciakĩingĩha thimũ yakwa ndĩngĩhota gũcokia nĩ ndĩrona ingĩ makiuga ũheane namba no nĩ njũĩ umera magũkore kũrĩa Facebook na TikTok in fact no ũguo ndĩrakwĩra kweheria disconnection yaku na Ngai nĩ njũkĩra rũcinĩ ngoya thimũ yakwa ngera Ngai no na cumbua yothe ndĩkahũrĩre ingĩre mũndũ othe ũtarongoreirie maũndũ mega kũrĩ niĩ ndĩkaingĩre rĩu he mũthenya ndathekire rũcinĩ nĩ ndonire ka message ndatũmĩirwo nĩ Jerry mũtumia ahũrire maita matano etekũingĩra ekagũri-inĩ no endaga kũseti ahũrĩra ngĩmwĩra rĩu agetha thimũ ĩngĩ ĩkĩingĩra ngĩmwĩra atĩrĩ nĩ thimũ yakwa ndĩmĩthiũrũrĩte mũndũ wothe wa kũngia ndĩngĩ to nĩwona kweheria disc gũtirĩ ũndũ mũtangĩka science iyo yothe ĩna gĩkũyũ rĩ gũtirĩ ũndũ mũtangĩka mũngĩtheria mweherie irumi mweherie disconnection yanyu na Ngai ona ciana ũguo tũraiga thakame horere ũrĩtanaga makamenya kũrĩa thakame yao ĩraima makehererio mere kwa heri nĩ ngatho mũthikĩrĩria ana mwĩroreri nĩwe twakinya kahinda ga gũtiria nĩ wega ti kũmenya tũmenyete ũkĩra andũ arĩa angĩ na ithuĩ no kwenjera tũrenjera tondũ na ikũkĩragwo gĩtirĩ mwarimũ tondũ korwo kĩ mwarimũ ndathomithia comba no rĩu tũragĩthio kahora mũkĩandĩke nyama-inĩ na ihengere-inĩ cia ngoro tondũ kĩandĩkwo mabuku-inĩ tũtikũnyita tucemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai wa muoyo amũrathime na mũgĩe na wikendi njega asante thayũ ũrĩa kũrĩa TikTok Facebook reta Kĩrigĩ wa Ng'ang'a ingĩra ikũu nĩ mũkũmũkora then from there nĩ mũgũkorwo rĩu mũgĩtwarana
ukiuragia ciuria ikwira kuria ungimukora ni ngatho nyingi muno tucokagia ngatho muthuri ati ni uka tukaunanira njung'wa tukaria na kuri inyuothe muratwirorera wa mbere reke tuige ihoya mbere muthuri wothe uratwirorera hoera mucie waku ti oguo kandu kauga nyina wanje ni hoya nyina waci kutuhoere no we niwe mugongoni wa gwaku menyera kuhoya gwaku na gutiri ihoya ritakinyagira Ngai ona ungihoya ciugo igire no cire mukinyira reke tuige ihoya mbere heriboro koretwo rugithie thiini wa meciria makwa rwimbo ruragwo ni kuri magongona maingi muno maria mathamakaga no he kimwe gitoretie mothe kiagire kigongona kiagire aba kigongona gwaku mucie we muthuri uyu aba kigongona gwaku mucie aba kigongona gwaku mucie hoera andu aku hoera ciana ciaku hoera mutumia waku hoera indo ciaku aba kigongona gwaku mucie na nige kwagira maundu mothe ni mekwagira tukoretwo tugithie matura-ini na thiko igire iguo ihitukite ni tukoretwo na matura very funny twanjirie na itura ritagwo keep left turathi gongo kundu kungi nyingi ndiraciria uhoro wa kigongona turathi nyingi itura ringi kuria Nyandarua ritagwo kona tatu riu nyingi twi kundu gwitagwo riri gicagi kiretwo kiharia Rirota satellite gitagwo Rirota Muslims na ni itura ria mwanya muno itura ria Ndagureti ya muhuro kuona ikoragwo na aikari etikia a dini ya Githeramu na ni aika a dini ya Githeramu ni aika na etikie kana orege aigiao ni Gikuyu na kena andu 3,000 itura riu aigiao mari Gikuyu a Githeramu muthenya umuthi ni turenda kumenya kihumo kia itura riri ni ririko na nitukorwo twi na mwandiki witu mundu gwitwo Wainaina wa Kamukwa no twikanagia Nairobi ino guku Wainaina wa Kamukwa akimenya goria Nairobi eikarite mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime Gatho cia mwanya muno studio umuthi turi itura-ini ria Rirota Muslim guku ni Ndagureti ya Rugongo na kuria thiini wa tabarira ya matura umuthi turenda tumenya hihi kihumo gia itura riri ritagwo Muslim ni kiriko. Abdulaziz Juma na mimi ni mkazi wa hapa Rirota Muslim community and the chairman of this community which was ilijengwa na by people combining forces na kuchinga pesa na kununua ardhi from the land owners, and that's how the community got registered on the 3 parcels of land ambao watu walinunua kutoka from the land owners, ndio hapo tukapata ishagi ya Rirota Muslim community. Sasa watu walipochanga pesa, wazee watu wakachanga wakanunua, na hata wengine wale wakabila wengine wakaja hapa, wengine wakabakia huko, lakini ni community ndogo sana iliko hapo. It's just like 2 families. Ina Wakikuyu wengi, maanake hii area yote mwanzilishi alikuwa ni Mkikuyu na aliita watu karibu. Wakati wa hizi emergency, wakati wa kupigania uhuru, wengi walitawanywa. Kuna wengine wameenda mpaka Malindi, mahali kunaitwa Kakuyuni, wa kutoka pande ya Kabete, na wengine walikuja pande hii. Sasa ikawa wote tunashirikiana pamoja. Hapo ndio hiyo community ilianzia. Alafu unaona kama bidii iliyokuwa na wazazi wetu ya kununua ardhi, wakanunua mpaka ardhi ya shule na wakaanza kujenga. Manake hii shule ikijengwa miaka hiyo ya 63, nilikuwa mdogo nakumbuka, na tulikuwa na uwanja mpira kule, na niko mdogo naona kuna pigwa, watu wanatengeneza ua wakitumia maganda ya ndizi. Sasa ndio kuuliza, tutasikia ati Kenyatta atakuja. Wakati huo ndio ile wakati wametoka detention huko, atakuja. Kumbe alipokuja alifanya fundraising, mchango.
Na hiyo ndio ikawa first fundraising ya Mzee Kenyatta kufanya baada ya kutoka detention. Alifanyia hii shule yetu ya Riruta Muslim Primary School. Na ndio ikaanza kujengwa nini hiyo block. Hata tukiwa hapa nadhani ukieleza kamera iko ndio hii kwa hapa. Hiyo ndio ilianzia hapo. Alafu wakanunua ardhi ya msikiti. Watu walichanga wakanunua ardhi ya msikiti na wakanunua pia ya kaburi. Sote hapa mtu akifa hakuna wasiwasi. Tunajua iko kaburi na anazikwa. Na ndio naona sana sisi hapa ukija hatulazi maiti. Ukifa usiku saa 7 ameshazikwa. Otoguo wakigwa studio kiu nikio kihumo gia itura ria Riruta Muslim guku ni Dagoretti Rugongo County ya Nairobi na nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Jesu niwe mutwe wa kanitha no riri muoyo wa kanitha ucio ri ni roho mutheru tondu Jesu akorwo ari mutwe wa kanitha to ithuĩ twi body mwĩrĩ wa Kristo. Kiumia gĩkĩ tarĩki 12 wena mwaka ũyũ nĩ tũrurumuke hamwe thĩinĩ wa rurumuka tuoyo kiugo kia muoyo ni Reverend Daniel Gitahi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Donholm kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Hope nĩ kĩrĩgĩrĩro ndĩna wĩtĩkio maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩrĩgĩrĩra nĩ mahanĩka. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Rĩrĩ nĩyo ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda nigetha ũkamenya kũrĩa gũtangĩaraha. Tarĩu gũkũ nĩ Sagana phase 1 na nĩ ũkuona andũ nĩ makĩte na tũkamahe taito ciao. Mũgũnda ũyũ nĩ 50 by 100, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Na kuo gũkũ nĩ Sagana phase 2. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami na mũgũnda ũyũ nĩ ready to build. Thogora nĩ 900 ũkĩrĩha cash na 950 ũkĩrĩha na installment. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No ũtũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Wama Properties Limited mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Ndaikarira gitita giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku ndone dereva ya mugiri mwana ngatigwo ngeongithia wona ngĩcuha tũtinoka gũcuha gakurehera mugiri propa wanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo nĩ mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ tũgagũtwara nginya gacombĩrĩ ka Mwago. Niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Msafiri na ni mwingine wewe na Friday na shoke tukurehere tigecemanie nĩtũgĩe karĩko wawa ndigwĩtaga baby yakwa. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Muno makiria mwirore wa Inoro TV ni tariki 10 naguo mweri ni wa kana mwaka no uyu turi wa 2026. Maya ni mathaa ma tafarira ya uge waku umuthi ndereti itu ya muthenya wa muthi tukorwo tukiaririria njikaikanirio ya miario na makiria miario iria iriga wa gatatu wa kiumia giki kuria
hende ya igongona ria gucakaya uria wari mubunge wa Olkarau Mutigaire Njuguna Kiaraho. Atongoria a miaho iri matongoretio ni President William Ruto ari mwena wa thirikari na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua oro hamwe na Senator John Methu acio makihuha mururi wa mung'ethaniro. Miario meigi muno iraririo ku na kwina utauri o mundu na kuringana mwena uria akigucagia wa kiuteti. No studio ini citu muthi twina ataramu a maundu macio ma kiuteti matutaririe hi miario yo irongoreirie atia na iroretie bururi ha. No mbere ndaya ngumenyithia uria bururi uhana ni ria kwanjitika gitonga wa boy. Tukianjiriria ni ati mubunge wa Olkarau Njuguna Kiaraho arathikwo muthi na arathikwo mugunda-ini gwake Tigonire Muru. Atongoria matiganite ni mekinyitie mathiko-ini macio na akoretwo ari mubunge wa Matina matatu mwena wa Olkarau. Igongona ria kiririkano ria tabanirio Jumatatu mwena wa Kafteni Olkarau. Mwandikitwo wa mohoro Maria wa Muigana ari mwena ucio wa Tigoni na ona ehariria ntukunyitanira nake na njira ya imwe kwa imwe nigetha tucorere mbica yoria maundu mahana. No tugitigana icio ni ati thirikari ya Laikipia niranire kugathika mitaratara itiganite kwagirira githomo kia nathari kurumirira matata megie ikiro cia thi cia mathukuru na miikarire ya arutwo. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu eranire ati arutani a nathari ari hau gabere mararihagwo ni aciari riu ni mandikitwo ni thirikari ari ikinya rimwe ria kumahe gorona wendo wa guthomithia ciana. Oho eranire ati thirikari yake ni kwambiriria gwaka irathi kuria ciana igukorwo igithomera irathi nguru na kuria kungi rungu rwa miti. Akiuga budget-ini ya mwaka uyu ni maigite kigina gia kuigana kia wira ucio. Na hao walimu wa ECD wengi wao ni wale ambao wamekuwa kijitolea kufunza watoto bila mshahara, na siku ya leo gavana ameonelea kwamba akutane na wao na ili kila mtu alipwe kulingana na kazi ambayo anaifanya. Kwa hivyo Laikipia kwa miezi michache ambayo inakuja, kila mwalimu ambaye atakuwa anafanya katika shule za chekechea hapa kwetu Laikipia atakuwa akilipwa na serikali. Walimu wataweza kusaidiwa na maneno ya learning materials kwa sababu hiyo imekuwa pia changamoto kwa shule zetu, na wamekubaliana kupitia kwa chairman wa education committee Mheshimiwa Mugwero ya kwamba kwa supplementary budget at least wataiangalia ili walimu wetu waweze kufundisha watoto kwa environment ambayo inafaa. Na kwa hivyo tumekubaliana na wao the three categories ya kwamba kuna wale wa PNP vile tunazungumza vile waweze kuwa promoted. Tena wale nao wale wako ada stipend na wako hitimu ile kuwa na certificate ya education ya ECD, nao tuone ya kwamba hao tunaweza ongezea muda ada another category na ndio waweze kuweza kuwa wanaendelea na kusomesha as they prepare to get the certificate. Nao tena kuna ile category nyingine ya BOM wale wameajiriwa na wazazi. Hao wale kwanza hao ndio wako na ile shida kubwa kwa sababu hao ndio wanalipwa shilingi either 1000 wakati ya likizo hawana, na hata wakati mwingine mambo ikiwa magumu hawapati chochote, na kwa hivyo they are also demotivated, na in any case wako under the same environment na wale wengine wako under PMP. Nao atongoria a ngwataniro cia arutani kaunti-ini ya Nandi riu marenda thirikari imacokeria insurance ya urigiti iria maraturaga nayo, makiuga ino njeru kwetukira SHA ndiramaguna na ina moritu na mihinga mingi magietha urigiti. Makiari igongona-ini ria mathiko mwena wa Siwo, atongoria acio a KUPPET na KNUT marauga arutani ni maragirika gwetha urigiti wao kana wandu wao kuhetukira SHA thengia ya kumicangira na kiria mararengwo micara-ini. Riu makienda macokio kuria maratoire tene. Marauga ona thibitari nyingi itiratambura insurance ya SHA noguo ona urigiti matiraheo. Riu makienda ithondekwo kana eteanirio. Money on the books, we shall go for the kama tukiambiwa SHA or our own minute, we shall go back to our own minute, which was assisting us 100%. SHA saizi imetupatia shida mingi. Let the service providers and in conjunction with SHA get a reliable system which will not be affected by simple technology like sijui maneno ya network imepotea. When that SHA is affected,
for a teacher to be treated, the amount maybe sometimes surpasses the amount that the SHA provides. During that time of Minet, we were not even adding any amount. The medical scheme was covering even up to a maximum of 5 million. But at the moment, it is a maximum of only 1.5 million, which is becoming a great problem. So I call upon the government to streamline this issue. Failure to do so, we are embarking on streets. We will go and paralyze learning so that the teacher himself is comfortable. Nake gavana wa kaunti ya Bomet niwe Hilary Barchok ni ahinyiriirie muingi wa kaunti yo na makiria andu ethi mekirire kwiyandikithia ta aikia a kura. Akiaria hindi ya kuruguria mwako wa thibitari wa level 4 tauni-ini ya Bomet, Barchok augite andu ethi mari na mweke mwega wa kunyita itemi thiini wa gubanga mwathanire wa bururi na njira ya guikia kura. Maabitha ABC kaunti-ini yo ni manjiriirie gucerera muingi micii-ini niguo gutigirira ari othe marenda kwiyandikithia ta aikia a kura ni magia na mweke ucio. Maya marahanika riri kurerikana matura mamwe ma bururi na baya aria mareyandikithia ni nini. Na ningependa kuwahimiza hasa vijana wetu, the Gen Zs, quite a number of them are now over 18. Wengi wamechukua identity cards. Tunawahimiza wachukue kura. And those who are above 18 na wachachukua identity cards. Processing of those cards nowadays imekuwa rahisi. Within 2-3 weeks uko na your identity card. Please visit the nearest center where you can register come a citizen of Kenya, and the only way that you can be confirmed wewe ni mwenyeji wa Kenya na ukiwa na kipande, identity card. The process of registration, the way registration is doing now is not so badly off, because so far we're almost halfway our target, and we're happy for that. What we do in the office is the change of particulars. That is, in case you change your name or you want to change your details of your voting registration center or your personal details, we do it in the office. We also carry out the transfer of voters. That is, if you want to vote in Bomet Central constituency, we change your voting station to Bomet Central in the office. We don't do it in the field. Tugithina mbere ni ati family ya mwanake wa miaka 22 uria wiriga kurathwo ni andu marehokeka gukorwo mari maabitha a borithi na gukua mwena wa Watamu kaunti-ini ya Kilifi ari wira-ini wake. Riu ni akaire ruhonge rwa IPOA guthuthuria njuragano yo niguo mone kihoto. Andu a family ya mwanake ucio maugite mwanake ucio arari mwihoko munene kurio, na uguo hari bata giko giki githuthurio na ihenya mwanake ucio na family yake mone kihoto. Ona huraniri ihoto magitongorio ni Voco Africa marauga mwanake ucio oragirwo ni borithi riria kwari na ndugamano gatagati ka muingi na borithi makihitana na mwikwiro wa uici wa nduthi uria wacokire kuragwo ni muingi wina marakara, na mwanake ucio uretwo Kazungu Jeffwa we ario wira-ini wake wa ukui wa nduthi na hau niho aratheiru. Siku hiyo alipopata hiyo mkasa wa kufa, siku ya pili yake tulikuwa kwa scene huko mahali ilitokea hiyo shida, kwa sababu tulipata ripoti ya kwamba amepigwa risasi. Ikabidi tu toke Malindi mpaka pale mahali ambapo anafanyia kazi, na kule kulikuwa na vurumai na pale alipoangukia. So tulitoka Malindi tukiwa watu 4, akiwa mmoja wetu katika familia ni askari, ambapo sasa tulikuwa tuende mpaka police station ya Watamu. Mimi nataka ndugu yangu apate haki yake, kwa sababu ni kama amedhulumiwa, kwa sababu hakuwa katika ile vita huko. Basi tukasema ulikuwa pamoja na wao wenye kufanya vurumai, lakini alikuwa na kazi zake mbali na huko kabisa, na tuna ushahidi wa kutosha.
Tulikuwa tuna matarajio makubwa sana kwa huyu kaka yetu na ametuacha ghafla. Na si kwamba alikuwa katika vita, yeye hakuwa katika vita, alikuwa shughuli zake za kawaida. Kwa hivyo sisi tunaloomba ni kwamba tupate haki kwa ajili ya huyu mtoto wetu aliyetuacha. Ni mtoto mdogo sana na alikuwa ni matumaini kwa mama kwa sababu baba yetu alituacha na sasa tegemeo letu ni hawa watoto. Kwa hivyo tuomba serikali, tuomba sana tafadhali, watupe haki kwa ajili ya huyu kijana wetu Kazungu. Postmortem report imetoka and it is very clear ya kwamba Kazungu ameuliwa na bullet na kwamba ile bullet imepatikana na kwamba amekufa kwa sababu ya kumwaga damu kwa wingi. Kazi tunawapatia IPOA isibaki jina ya kwamba nyinyi kazi yenu ni kuchunguza mauaji ya polisi na kurecommend action ichukuliwe. Hawa polisi, they should desist from using live bullets. Let it be fundamental, let it be compulsory that polisi wanapokwenda kuzuia ghasia za jamii, ghasia za maandamano na zozote zile ambazo kuna watu halaiki, watumie rubber bullet na tear gas peke yake, tena only when necessary. Hadi lini tutaweza kuwapoteza hawa vijana ambao wako na matarajio makubwa na mustakabali wao ambao wazazi wao wanautegemea? Ni vijana ambao most of them were innocent, they were not involved in any kind of violence, not involved in any kind of chaos and brutality. Juzi tu tumetoka kuzika kijana mdogo wa miaka 14, mwezi uliopita pia tumetoka kuzika mwingine wa miaka 24 na leo hii pia tunataka kuzika mwingine wa miaka 22. Na hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma itharire mohoro mange ona cia handa wega thaa mugwanja otoria marathie na mbere na kuhanika no gwa thaa ici ningugutariria ati nire umuthi nire mathiko ma uri orare mumbunge wa Olkarau mutigaire Njogu na Kiaraho marathie na mbere kuria mwena wa Tigonire Muru kuu ni kaunti-ini ya Kiambu. Marikitwo wa mohoro Maria wa Muigana ari mwena ucio na ni akorwo agitutariria maria maragethie na mbere no gwa thaa ici tuthie ku igongona-ini riu tuthikiririe maundu maria marathie na mbere. Our mother Mrs. Kiaraho, ningependa kusema asanti sana kwa ile miaka umetupatia mheshimiwa atuhudumie. I think for those 13 years we shared mheshimiwa with you and your children. Na ndipo siku ya leo, if you look that side, that's Tim Kiaraho wearing black, those women and everybody who is here, we are here to mourn our MP. We want to say thank you so much. Our Deputy President, you have shown the people of Nyandarua, Olkarau, a great love. Since this happened, you are with us on Sunday, on Wednesday, you are with us, and today you are here. This is a great indicator that you love the people of Nyandarua. That love, we shall always give it back to you, and you are welcome to come back to Nyandarua. That's your home as our Deputy President. Na pia mama yetu CS, na wengine wote, thank you. Asante sana moderator, kushirikiana na makanisa yote. Tulishirikiana pale Nyandarua, mkashirikiana St. Andrews hapa Nairobi, na leo tumpumzishe mheshimiwa wetu kwa heshima. Glory be to God. Thank you. Okay, thank you so much. Program goes on. Now this is a time to listen, to hear the eulogy, and I will invite Mr. Kiaraho, who is here to come, Mr. Mwaniki, Mr. Mwaniki to come and take us through the eulogy. Our Deputy President, Mheshimiwa Kithure Kindiki,
The CSA is present, the governor is present, MPs and all government officials within, na wananchi watukufu, good morning. God is good, and all the time God is good. My name is Joseph Mwaniki Kiaraho, the older brother of our departed brother, Mheshimiwa David Njuguna Kiaraho, and I want to take you through his life, life and times. Honorable Architect David Njuguna Kiaraho was born on 3rd October 1963 at Kahuho Village in the then Muguga location, Kikuyu Division in Kiambu District. Na leo ni igongona ria mathiko mwena wa Tigoni Limuru county ya Kiambu ma uri orari mubunge wa Olkarao Mutigaire Njuguna Kiaraho na ni hindi rirathie na mbere amwe atongoria aria mekinyitie thiini wa gikaro kiu ni munini wa president Kithure Kindiki ro hamwe na minister Rebecca Miano gatagati ka utongoria wa mwena ucio na makiria bururi uri wothe ni njuintu ko tugithie kuu ona atongoria cio majia ukorwo makiheana ndumiriri ciao cia macakaya na makiria ukorwo makiaraniria na aikari aria makiyumiritie mwena ucio no riu gwa thaici tigire ndereti-ini itu ya muthenya wa muthi iria muthingi wayo ni igongona ria mubunge ucio riria riatabanirio kuria mwena wa Olkarao mungethaniro na thirikari makiambanira njata o mundu akigeria gukorwo akigucia na mwena wake na gukorwo agitigirira ndanatigwo na heno yothe no hi miario yo kuri muikari wa Kenya iramuteithia atia ikumuguna atia na hi ni kionereria kia maundu mariku maria marathie na mbere na kuyarira kiharo-ini kia oteti icio nie ndingeithirania na nikio ngiri na ataramu thiini wa studio citu oro hamwe na ateti nigetha makorwo magitumurikira nduma-ini iyo nigetha ndeka muthia tuone utheri ndina ndagitari Charles Nganga kana Isaga Kiwan ni mutaramu wa mwathanire oro hamwe na MCA Maina Motiga ni mutati wa ihinda iraya othe mena utauku wa maundu macio mothe ndagitari tukwanjiriria nawe ukigeithagia mwirori na ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ muthenya wa muthi ni ronire miario iria yaririo kuria mwena wa Olkarao Kenya maratigwo matukaneiru hii wita mutaramu wa mwathanire na makiria wa uteti miario iratumire biseriku kuri mu Kenya. Thank you. Nanyabe jokirie Ngai ngatho ni undu wa kuhe kiho kia muoyo na mihumu ona gukinya thiini wa studio no ya bururi wothe na thi yothe tondu studio no guti handu itako ikionekana thiini wa wathi ngeithie mwiroreri wothe wa Inoro TV ngicoka kwa njoke ngeithie ringi family yakwa ngeithie andu aria othe tuko tunyitanite na especially nginya na arutani na arutwo a thukuru wa University ya Jomo Kenyatta University of Technology JKUAT na juwe tunyitanite twi hamwe muno na tugithii na mbere na miario wa gweta undu wa mbere he kindu kimwe kiradigithia na kiradigithia amwingi ni ate korako gwithia na mbere tondu undu wa mbere ni twagirwo gukorwo tukimenya miario yaragirio ku niki giatuma miario yario undu wa mbere kiria kiariho ni mahoya mariho kana gathiite njira ya kumagaria na yari celebration ya muthuri ugwitwo Kiaraho njira ya mathiko-ini na njira ya guthie kuneana ndumiriri cia macakaya ni twekire burada nene muno uthie kuingiria siasa gatagati-ini ka thiini-ini wa kuganira celebration yake ona gutuika Kiaraho akiro mwana siasa na ndore magikwa magicelebrate muno ni andu a siasa no kire kiariho ni twagirwo kurwa miario ira twagirwo ni miario twagirwo ko tukimicunga niguo tukorwo tukinene ndumiriri ya macakaya kuri family na andu aikari na ikari othe a Olkarao na bururi wa Kenya to Kiaraho na akirutagira wira bururi wa Kenya na bunge ko national no niweka wega muno ni kwarira muthingi ucio na ni njui no ndiuka hariwe nigetha riu tuingire no rikiru muno makiria no ngiuka hariwe muheshimiwa niguo uri muteti no uri mutongoria ucio ni arani yakwa na andu aya turariria horo wao yes ni arunaku muno hii ni ronire tamaraguire kigeranio kana ucio niguo unduire wayo ungithi kuthika muhunjia ri wa kuhunjia ri ona riri mane gukira
tondu wake wira wake ni kuhunjia koguo au ni uhunjie eirima aigu no uga Jesu ni mwathani katiguo giciaca ri giciaca tu mundu wa siasa ona githi kanitha-ini atauge ciugo igire aciige bururi na ciuta utongoria wa bururi either ni either ni uthiite kando kandi uthiite kando ndakorogo eraini akwate traini tondu waki iyo ni nafathi mutongoria ucio wothi kanitha-ini age akoria andu amehua mere atiriri na bururi witu ri kwina thina tondu wa riri akonisha ndirauta wira angiakugira hau akagira kukungi moka tongoria-ini mutongoria wothe ona nyinge kwa kwaga mundu wa siasa kuga na bururi urathi we akona athi uru anga no njukira haria ndi ugu nigo tukoto hana koguo i mwerogo no njuge atiriri orwe mutongoria uga ri kwina miari roragwo ikiario no hari ungi ngitiga kwaria uyu ukautha waku akwandure nayo koguo i ni hakona njuge atiriri ningi ndukariganirwo andu ani hindi macamani hindi ya mbere matuye mangathaneirie o ni Ruto o ni Gachagua ino ni group ya Gachagua ino ni group ya Ruto ni macamani hau ndinde macamani hau mona madia kuga atiriri kerego ucio ni gicia na makiona ni atiriri ucambo makomena guo na njai ti kuhitha makoma uhithite na nguo aca makomena guthini na hau ni waigura umauga atiriri na toni waragia na hau ukirumane na hari ai ndukirumane ha ndiro ngiri ogu na hau miari igituthuka na oho cio akiuga atiriri seneta akiuga atiriri na we guku we Gachagua we guku feel at home na gicokera ru maita maigana ndauga feel at home origi feel at home gitumine ki handu hane jamba igiri cia camanitie na jamba igiri cia camanitie thimana goritu na githimana goritu ri hari mwe cietu atiriri wathie kou ni utukora nake makiuga kunu gutuguthie hindi ciothe hindi ya siasa tucamanagia uguo riu turangikinya hau uguo tutigote climax-ini although kiwatho na kimuturire twagitwa kinya hau tukaina cia ucio thiete na tukaina nyimbo cia kigoco na tugakimhoa akihingura kondo ni akuhingura hingurwo tene twakinya twakamenya ni ati ndiona ndagitari akihia hia ndona ndagitari hia ndona hari handu hia kare ni kugota he kindu kimwe gitagwo emotional intelligence hindi ciothe wathii thiini-ini wa kindu ta macaka-ini ri ni uri kwamba kumenya andu acio matigitwo ri matigitwo ni family ya matigitwo ni mundu urari head of the family na gatagati-ini riria mundu ucio head of the family ri arikitie kwehera ri kire giko kina bata tuga ni kumiriria mundu ucio amenye kwina uturo ungi tiga wa gukuthi uturo akuri iguru mundu arikitie gukua ri kire giko gitigarite ri kire giko ki muoyo ri ni kindu gitagwo soul de kuaga na yago ni Ngai kindu kingi giko kiho gatagati-ini mwiri niguo ko twikitie gukua no mahindi ri mari handu hariku anakwira mahindi makiaragia ndikulega ndigukarania na mheshimiwa ati ringi ure wi hara irima-ini no ikwenda kuigua no kire kingi goti mundu ucio uri ni sura yake mundu ucio nerikitie gwikate nerikitie guthii so iyo ni kwenda gukariba yugo no njugi atiriri ha wathii gucakaya ri wacoka wathii ringi andu aria meukite ni undu wa guthikiriria kugira kwa heri mundu wa kwao ri na maige ndaikeno ugu ni twarikia kuhinga chapter iyo ri na urokuma thayu na urokuma uria kwagiriire ri nie mwenyewe handu hajuke nene ri rabirabi ciakwa ri ndanene rabirabi ciakwa ri ndikairu kugweta development ciake no ndijuke ndatuka kunene rabirabi ciakwa ri tondũ ndakate no guthuka haha ri turenda kwari twarĩrio horo wa maundu maria mathii na mbere ri handu hagwete maundu maria mathii na mbere na kindu kiria kirathii na mbere ya kuria ya tukigwete macaka-ini mau ri ndiroka kuingirira au ati focus yako ni ima kuria nguthiaga yoka kuri mundu individual na kuri individual ni ima mwena uria oga kwi mwena wakwa riu gatagati-ini tukate ne twapolarize uhoro no kono tuthi specifically tuthi twamaraisia andu aria tuke twari uhoro wa development hena difference ina muno iteguthi gukuingirira iteguthi kuingirira uria ungi na nikio ndoiga atakurisho na makiaria ri tiga ungora atongoria acio maria nene eri ri uti mundu ari uhoro wa mundu uria ungi President Ruto igiri atiriri ni maundu mothe mwanjaririria mothe ri ni ndikumucokeria ngumucokeria na ki
na ciiko niguo gwetire nake mundu gwitwo former deputy governor ri atwa kwaria ri aigire atiriri ni ndaikeno president wina ke haha ri ni president wa bũrũri wa Kenya nendetwo ni andu othe utie mundu no mwairu gwikate kumugiriria kana gwikate riu kana atiriri gatagati-ini kau ri ugitua gwika analyze uhoro ucio wothe ri kahe mundu abangite kugiriria uri ungi nona na ikohe mundu abangite kugiriria uri ungi ri riu ucio ni wotete mbao wabangite maundu mariku tondu kiria kina bata muno mundu eguthiete ni undu wa ki wa that event ya celebration no tutiguthiete celebration ya kugiriria tutiguthiete celebration ya kwalende tucio uri ungi tuguthiete celebration ya twaririe development ni gwete ndaikeno gu mundu ndaigure gacagwa gweta mamenyeria na Kiaraho 1985 mekuria Gigiri aya nake president Ruto ri kuma riria mundu ucio athikire gucagurwo ri okona ni university okuri kuma riria tukine gucagurwo ri maturite na Ruto so andu acio othe gutie mundu toy mundu uriku no aikaria kuria Nyandarua orokara uri moyo mundu ucio in and out koguo mundu ucio andu othe mathite gu celebrate life ya mundu uriku no meri awikaniririo ri ni wetaregereire hi gioka hariwe muheshimiwa o kiongagirira hau naguo muingiri kwa muhiano atongoria riria masakaga mutigaire kuga twari nake niwe wacorire nyumba yakwa muingi ukirite oki ona karuhindu ngihura no riria wauga gitonga ni muru muingi ukambaruruka ukaugiriria tondu wa mahenda hi naguo ona ithugo niguo twendaga na tio ogora ginya bible yugaga atiriri hari mwana kiomo watumitwo atwarire ciana cia ithe irio aikora mbuto ya Israeli ni kurora huru akora mbuto ya Israeli norora mihura ri ni Goliatho akiuria atiriri na kioyu urahura mbuto ya Israeli yanga iwe iguru wa Israeli ri no nyende ari na makimura atiriri ndwambe uthiorore indo cia thogu ono ogu no kuhana no muthi apart from emotional intelligence hari handu hakinyaga kira gethini waku ikaripuka na tiaripuka ni kwenda gwaku asha hindi ya ngai akuhuthira ri ojira yothe nduririkanaga ukihuthirwo uririkana ni uhuthikire tondu ngai hindi ciothe ni akona andu akoigite kando akuhuthira uteithia bururi na uteithia itura na nogu ekire hindi ya David na Goliatho David amenyekanaga no hindi athire gutura irio akimenyekana na hau no afisire Goliatho haha ira haro ta David na Goliatho ino ni haro politically ni haro na haro yoi hindi uarajirie kuta miarire ithini wake yo shamba nake na tio shamba kuona ni uria kuriri na madena ma uria andu marakuaga cagua ni tofauti kumaira ni tofauti piu na ndukariganirwo gutire mundu ngithini wa Kenya uri wa face president oguo face to face ati no thi uire ndautuma kwi mundu ucio waku umwire Juma ni goka afagi mwana ciake ni kuga ati ni kumwira we mwene dada kuma direct kumwira thi uvagi andu aku no tu kuguva ka andu vage tugacamanie reke gwire hari umeru ungi utakoyo wa kawaida na ono kowe ni kirima ke mbere yaku ni ukwetukana kio tondu undu ciru gumete thini waku no njugire ogu tondu andu ya maturate maikaniria ate na othe moya atiriri either na kuma mutho twirie gutire hindi magathi macamanie dazi ne ginya guchauzothira gutire igi ona kugikuwa ni mundu ungi umuthi matigacamanie dazi ne imwe tondu aki haro ni guthina iguru mu na ni kuripuka muno na indira ripuka oguo hari mundu umwe urathio kana koguo na na hinya wa haro muno no ni hakinyete handu makauga atiriri akona ukwato na mundu othe angikinya handu ga ni ukwa kama ni ukwa akona ukwa gue guti handu tangika yes gioka ari we ndagitari guku matura-ini o mundu kuringana mwaho ri anyitaga mbaru kuri marauga ni president William Ruto rahotire ni mungethaniro rahotire i kuringana nawe ri na miario ri rakiaririo ri no rahotire gukiringana kiria maragithimanaga eri tikuhotana marahotanire yes na kwiragwo two wrongs never make a right nikiraigwa ngigweta ati kana nejere ri kwiratumikire two wrongs never make a right
na kire gatuma gwetyo guthie gwira mundu uria ungi muingi-ini kuruta uria ungi nguo-ini muingi-ini gatuika na kiro ngine akuta nguo muingi-ini ti guteithika murateithika na mungirwo mahi tanda ngiraba kugweta handu hanini tu ndaigua mutongoria gweta uhoro wa Bible kuringana na haria urenda guthoma na haria urenda ku-interpret na interpretation ya Bible yukaga na uria we urenda gwika ati andu aria maigue uhoro wa haro ya Goliath ati Ngai atumagira mundu na njira iria agigutumira ni guthiaga uguo no tariu ndungitwa kugweta uguo rimwe na ngoma no atumagira ki mundu o ucio uratumirwo ni Ngai tondu ngara mundu ta ndagitari ndumenya ungara mundu ta mundu gwitwo Kaini ri akioraga Abeli ndungiga ni Ngai wa mutumagira ati niguo orage muronyi na Abeli ni ngoma. So sometimes rimwe na andu acio turi gatagati-ini ga Ngai ithuothe tiga gutuga ati hindi ciothe Ngai uratumira mundu ona ngoma rio gatagati-ini kariku ni aratake advantage ya situation iria turi na karia gwikate kwiyambararia koguo hindi ukona ngoma ni ingira gatagati-ini karia ri ni kugeria arageria kwiyambararia na arenda kwiyambararia kuri muingi uririkane nginya hindi ya Jesu Kristo hindi atwikire ni kwambu muingi niguo murenda ati not reasoning capacity ya kumenya uria kite no muingi niguo rekate na muingi niguo thia ri hindi akona kukuria hindi kwina haro cia muthemba ucio ri area tikusukoma skoile tondu enyewe mendaga kuthima na hinya nui na hinya muingi kuri uria ungi no makariganirwo atiriri thini no bũrũri wa Kenya ri wina maundu meri thini no mandate ya gucagura tari kwa wi mucagureri ukonetwo mandate yo ni andu aria mahikirie kura na Ngai no ukonete giti kiriku wi giti-ini wina power na we haria nja ni guciri wageria gucaria power iriku ni ndarora mieri yo yothe ya andu acio mari eri uguo gwathiaga na mbere he mundu umwe gatagati-ini itegutira ngikugweta no no tugukiaria urageria gucaria miario ya reconciliation gukwira ati wandeire ni undu wa ng'ania kana ni ng'ania watumire ngweherere no ko mundu ucio ndege gatagati-ini ri no tukorwo twikate ndiko miario ya reconciliation yari ho gatagati-ini no ti miario akuga atiriri tuhitanitie ni undu wa ng'ania na ng'ania na ni reconciliation yethagu na gatagati-ini kage gikwirwo na rucio mahitia he kaundu kage mekire kagoro muno tuga pros and cons hindi ya matire kwaria makiuga tutikwenda muganirire tutikwenda mwike maundu mange matagirire uko no ndeko ingira he handu makinja gucaria uria muingi unginyitana na andu mundu arikie kwaria athie uria ungi arikie kwaria athie muingi ugitigirwo gwika mathabu mao makuga atiriri mundu ni aririe ungi ni aririe no he development yatigirwo ku muingi urenda development muingi ona tariu ndaikeno ugiuke hure mareve na ndio ndirekera muingi gutu ndireteithie koguo muingi ule kumagira gweta ule president erirwo oro barabara na ke president akiuga oro barabara kana igire ne guthoreka maundu projects yake kiria Nyandarua irenda ri ni project icio ciothe cituke na cigwikwo ri ka mundu e opposition ine ka mundu e thirikari ine project ikete tondu Wanjiku agaikia kura aikagia kura ni undu wa kindu gitagwo development ndaikagia niguo gukenio kwa president ndaikagia niguo gukenio kwa deputy president ono muthi uyu urio saguritwo ndaikeno go development ile urio gusagura kutono kuri sagura mundu umwe matiku musagura ni undu wa relationship yake na Kiaraho meko musagura ni undu wa development cia tono marera ki uthii wa nambere uthii nambere hari kaundu wa gweta itokete hari mwecimiwa kuringana igongona riari riake na maundu maria mundu agibatie kwaria ni tuonire munini wa president Kithure Kindiki okawe ona thengia wa gukorwo ati uria wari munini wa president ni akiaria miario mingi we professor okire agicakaya na agita president hi no tuge ucio niwe wamenyire urekire kindi sometimes ni mweri mundu athoma ndagweta ringi ni kuona kindu gitagwo emotional intelligence ukara andu acio ri no umarie kuma kiroko nginya hwaini kuma thaa imwe ya rucini nginya thinacara yake ya hwaini no andu acio ndeto iria uramane ri ticio cikumarehete handu hariku andu amegukite gu celebrate MP wa kwao urutite miaka 15 kana usaguritwo maita matatu arasaguritwo for the good times kogo the good times ni guthira thia kuinga miaka 15 na miaka 12 kana 13 arumantire wira ri mundu ucio ni heroes kwao na mukite gu celebrate gikuo giake na Ngai gukimwamukira no ri gatagati-ini ka andu hindi mokire haria ri inyu mwahigicania igongona mwatu igongona ni platform ya siasa no juge kidike how what he did to me ni agiriye gwika uria kwagiriire right
yoka ariwe muheshimiwa yes ndeto eno irataurwo muno ni andu aingi na kuri nao marauga ati miario no ya mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua na enda igwa ndagitari ahutiriria ati nitarageria kuha president macokana ona tacoke authority kiu ona thina iguru ingicamania ndagika eno uri uguthi kuria macokanirire muingi kuhera hariwe ugu ni kuga ati ndugeterere Gachagua ona kure mbura kana riua rikire macamani na Ruto mariririe horo iyo ati macokano hauri eherera angiha ndagika eno athi mwena ucio muingi uthi mwena ungi tondu waki uri hare dukinyete ri Ruto Gachagua ndago ma president na gona kone kuroma ni wega no aikuru no kwina andu ta 5 twina Gachagua twina Matiangi twina Sifuna twina Natembea twina Kalonzo uri othe uguthi mwena ucio arathie muingi ukamwehere ndeka ici twatuka atiriri uri othe ukuoyo ni timu ino ona mauka makoe gitonga ndaike na mwenewe ithu tuga ni gitonga kunu kumuingi uguthi hau ni hokinyete na tondu waki miaka no ehoi uria twa hui promotion tukiuga ithu othe tuli bottom up ya ganga togo guoye ithu tugekenera mwena uriku andu kuria mararira ungithie ya tugipita emotion tukiuga ithu othe no atwaga kuga uria ona uro ugire ati murare kwa tutirathi wega tukiuga we niwe uwi unu utogire ndeka ici no tararira wina sha urathi ukero riha mwaka na wathi kure okaigwa na ngadirathi through unu kuga ate na tiwe wika urathi ukora he mundu ngimutu wa wira heo mushara I think it's 4%. I'm not sure, but I think it's 4%. 4% ino irathi gaka nyumba we no wakire nyumba no raha mortgage no still no wakine cianyu ona kungikwa ati ungirwo cokera inio ndungicoka reka tuge atiriri no hothire ugi wa iguru muno ucokaniria andu mathi mwena uriku no uri okuma reka ndigikwire gwitu ri mubunge wakwa tagwo Ngogoyo na tigari mwena ucio gite kia arogamete no munyoro ri igire kuo na ningi na gathete gite kia bunge no tondu ri gwa ekuo ugu na ndona arauta ri ona kwaria uhoro wigie haro ndingiaria kogo gwikara gitika okiria andu with a special reason gutie hindu ko ngithi kuru haro mundu horanire andu haro nigetha na wacoke guko thi na mutine na mnanga maguru tondu waki haro ni afuri mugima gikuyu ni kinyariretwo muno ugetera kuma 1990 89 April da nigo matiwatangathire haro mwikude kuru rigi na kihoro single party state ni athi uthi ginya 92 gikinya ri gwikoro othe ni marua ni mekate na hindo mwiko eragwo wona wauga kindu biashara ciaku ciothe ikahinywo ritu ikaro tugitwa tuga tuthire uria kwagiriire ri gutiri mundu ungitigara mundu esa mwikuyu indo citu ciothe gicokanĩrio iguru muko uyu sorry gwada kuota atiriri na likora kuigira gatagati-inĩ kau undu wa mbere ri mwiko ndangihota waiki yes na nitugaga ati thwa mugongo niguo guthwe mugongo yes niturabatara tuko tukinyita na kabira iria ingi exactly na kire kirabatara muno tikuga ati mwiko no ariguo atikuga mutu wa mwiko niguo redio jogo ya mutu wa mwiko niguo redio igana wa jeru kedio ciringi 30 wa Kalenjin kedio ciringi 10 kana rigi wa Muikambo kedio ciringi 30 kana igana rimwe ria kindu bũrũri wa Kenya uikarite uria uikarite kuri andu othe na bũrũri wa Kenya uikarite ugu kuri andu othe nitwagirwo kurora atiri niki kiratuma maundu mathie na mbere tutige kurora maundu individual tari mundu ratuma maundu mathie na mbere turori atiriri ati ona ndaike no gukorwo ni Uhuru uikarite giti-ini umuthi uturaria ri nitwagirwo kumenya economy no ginya kurigana na undu uria marathie maingihite nogu bũrũri ũrathio ingiritie mathina na nogu ũrathio ingiritie utonga dukire kagirwo ko gikorwo muno ri ni betha yesire ingira ri expenditure ekuo ni ratumika weka hena corruption icio nicio twagirwo gutukirora governance ni kuona nginya na ndore matuika agency matiaria kuga ati no nginya muwe kwa tuike president yes no nginya mujero tuike president no nginya mukarije tuike president maro akirugitagwo governance
wathani mwega tu wathani mwega muno na hindu ndagweta uguo tugitukorwo kama tugeti eno ni raruta wira tuge horo wasa ni no jugwete kiundu kimwe tu ndagweta the truth of the matter no jire mundu wothe hari ari akone kwiyandikithia thiwikete weyandikithie atina uru hatu na ciana tunacio thukuru ni utandire ciana cia kuonani na gatagati-inĩ gaku ndĩraruta wĩra rĩ we wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ kwĩkate nĩ tani gwakwa nĩ rutĩte ndingĩhenania ithe maita ĩni tondũ nĩ thiĩte na ngatwara mwana wakwa thibitarĩ kũrĩa Mũrang'a thibitarĩ na saa ĩkanũgamĩrĩra twanyitana koguo niĩ ũrĩa itangĩka nĩ kwĩra mũndũ tarĩu agĩkorwo nĩ gwakwa ndĩrateithĩka ndingĩra neighbor yakwa ndagathiĩ kũruta kĩ ndagathiĩ kũgata saa nĩ athiĩke atĩ nĩ athiĩte kwĩragwo atĩrĩrĩ ona thukuru twara mwana waku reke mwana waku athiĩ athome tiga kumwira ati tiga guthoma gutire na wira thi uthome ihinda ria wira ria kinya nire kate no ndigakwira tugathi sadi tutikirukira ruta wira ira mundu thi we register mama gitwika gete tubangage thutha-ini gukamuka thutha-ini twanyitana kuonera ruta wira na ndikuga ndaruta wira no ni njui wakwa nire kate ndaruta wira minu heruka ndu karia kaingienda gukwira thiini wa siasa cia kuria tukora ihoro kuria wa mathiko andu acio eri kono marore antuketi andu eri tugete ni guru o mundu na batoni yake ronge batoni yake kono turore thini wa family iyo ri mwari uria waririe wa family iyo ri brother yake arahori de handu aririe horo wa siasa aririe akigweta horo wa meria uria makomanyitanite uria manateithania no uria manako magika thini wa itura nginya horo wa mathomo uria mateithanitie maundu mau niko ni ndoragio ri magero kama mundu akaiga atiri now haria kerho aratigire ri thini wa development ri no tuguthi na mbere gwikate ni tukurikiriria ciothe niguo legacy yake arahori ithie nake na mbere no ndigathie kutuika ndarugama hau thie ogwe ndagweta ndarugama haria thini mega saguo ndarugama haria thini president Ruto iyo ndi handu irateithia na muingi ndugukorwo giteithika na njira iyo muingi wa Nyandarua na noguo ndakwira ringi even today kiria marageria gwetha ni development na legacy ya mundu ucio ituike ni ikurika ngioka hari we muhecimiwa nigetha tume hari kamuhwa kau mutongoria wa DCP akiaria ni augaga anakia nini aria mari utongoria-ini na kauga aya niyo maragwikia ihima-ini yes na ni ndakwirire yes hii ni kuga angemeheria we mwene aritaga Gachagua ndari notho na president enotho na atiriri ndi ndauga uguo nguga atiriri hari hindi hakwa ni hari hindi muda doire anake gimahe powers dama powers ri hidio ne the Islam ya koreaga yagu dama powers ri magithima ikinya handu makioya bia moya bia i makioya bia cia mundu umwe driver wa matatu na gutuka magucania na mutumia no igatiro no ni ko ndauga atiriri andu acio ndi maminite ngorie ingete kiri mathiginya na mbere ri mauthi na mbere na kuoya uguo na tondu ndi magiteire rito akore ro igathukire twambe tuigwanire atiriri mutongoria wothe he tofauti ya mundu wa miaka mundu wa miaka 30 ikihiga na mundu wa miaka 60 ikihiga o miaka 60 ri agikihiga ni aba gwiciria akamenya riu ndagutha ngari ino mwana wako ne kuroka gia ngari teno ruko go dalthina dwariku no riu mundu wa miaka 60 akutha miaka 30 kutha tu reke tuguthe tugwetha na ngari ni aroni ugegithi ucina ri aracina tondu worume na ni mwanake ndi mwanake ndacinira ofisi Kanu ndina miaka 20 ngaki ciothe cia ngongu na rungai ndiendaga kumenya na imwe ndacinire mai mathethini nginyitwo hindi ya sabasaba ndacinire mai mathethini tondu ndiendaga kumenya kiria kumira kiume nenda kuga atiriri mwanake akirwa ri ndacokagira no muthuri akirwa ne cokagira riu uyu ona agikia nduriko araikia nduriko tondu anake amena ori matiera kumira atiriri ndwakirie hau waikiringa gutha ndoni mutongoria ngakiuga atiriri ona indo ciothe cia Kenya cingendio ciothe ciendio hindi ona ya Kenya pipeline cingendio utoni ko tuthi ni gutuguthie ngurie mundu ucio rugo gu ena meciria mega
indo ciothe ciendio. Kenya Pipeline yaje miaka ya tene no ru era icoke nyitanio yo ni andu maiganona ndeka mwisho ni andu maiganona kire giothe Kenya thukumaga na thuru Kenya Pipeline gitugire miuko andu maiganona nitwonire nyamu eno eto Safaricom urira thire igire muko andu maiganona no riu thini watongure twina ori matirona thina marona atiriri we woya kire githuku ono ngota kutwendia ithuothe utwendie utuhure muhuko na utoni ka island kangi gatai na maundu maingi tuikaraga kuwe no bururi wendie tutina thina ugu ni watongoria makinyite na ndagitari nguciana tondu njui ni uthomire maundu maya ai ndigwiciria ona gwaku no erekerie mwana waku wa miaka 20 akwira thirimo gathirima ndugitikira andugitikira ndu kunyako ugakona na ikio tuma uigwa atiriri athuri mathia keheri mathia keheri nikimana gwakira handu makuwe ndwakiri hau tondu aki hari ukira ndihota kuoye koyeka na itokete hariwe ndagitari athuri aya eriri magieheria atongoria mamarigiceirie aya mareta nake na maretwa mangiri kai o matangethie keheri matingethi keheri tondu ariri o mundu na ena kiria ena goals ya ku achieve ugiri no akwenda gutuika gukora indo nyingi muno thini wa Africa na ko ugiri goals yake ni tofauti tondu no kwenda anyita bururi ukire na ugenda kira goals itigihanana hende mwathi wethari hari mundu wetha na njira nyingi muno hari gwetha agathi 24 hours na ndaona toro nigetha ki achieve goal yake ndugo ngiwa kumwera we ni ukurwara thi mathaa 12 akwira we tiga tondu goal yo mara ugatiri mathaa 12 ri acoka thia huruke no gunu kwagirire no ugera ugati ni ndawo 24 hours thi mweri mugima huruke miaka 2 goals ni tofauti koguo matingeiguana gitumi niki uyu eri na ndukariganirwo atiriri goal cia mwacia ciajirie hede ya haro ya hede gacago igatagwo ri aigata ndu wa goals cia andu amwe na akigatwo he mbunge maiganda camanie nao no magimwe atiriri ndukahe kuingira haro na githuri geria ukorwo wihithe akenjira wiki 2 manigo ndirwo ni mwende wiki 2 ukorwo ariganire na ona ariganira ukenda undu gwaku ucio ndu tugakora diari ngimura wera kuga niguo ngoromire no indona hena ki tondu aki urauga uguo eno rumeno huria daka ndaona na ndirakona mubunge biyo wa Central no ndeka mwisho shokira ko niki wonete niguo ajorire niki wonete tondu ndaikirie guoko mwakinyite kumenya maniguo ajirire yes hi ndagitari o hau muhecimu arikiria naho ati andu aya makingata atongoria makingata kana makihagura munini wa uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua maugiga akunina wiki 2 kana 3 ariganire no tha ici no arariririo na muno makiria hi niki gitumite kai mahingicire president undu wa mbere ni ngwenda kugweta njuge he muthurugaga atiriri oirwo kwaria kiria uruire yani warie kiria uwi ni horo wa wiki 2 kana wiki 1 ri ni ndigota kugweta ndeto icio to ndidaikara na mujumbe ono omwe akajira mundu ni akurigana thutha wa thiku 2 kana thutha wa kimya kimwe kana thutha wa mieri 2 kana thutha wa mwaka umwe me I have never heard about that no ndrasigwire sikerio gatagati-ini kariku na rigi gikaro kiria gikaritwo gwatuika ni akuriganira ri ona ni mieri ndio hari ndio ndaigwa ni ndameigurire gatagati-ini karia ndaigwire hindi mariko no njugi atiriri kire kirehete thina wa bururi wa Kenya ri ni kwaga ni andu twi nao matire maragia na umenyo wa politics niki no se niguo thina twi nago kinya kure mathiko no thina ucio andu makakwa mateko kona andu manda guthara kindu gitagwo political demagogue ati wewe tondu wacagurwo wi politician we wina hakiri nyingi ukira andu aria angi othe ati we tondu wacagurwo we wina hakiri nyingi ukira andu aria angi othe ati we tondu wacagurwo we uri ko gatagati-ini gagwika reconciliation ya andu othe ni uri ko gikiruta wira arbitration thina uri ho munene thina wa bururi wa Kenya ri ni kindu gitagwo gia creativity ni human creativity na ndo mathondekete undu ucio wa creativity yori ni atongoria tuko tugicagura na kiria gituma ngwire ni atongoria tuko tugicagura ri no marehete mathina mau especially andu aria mako thini wa kindu gitagwo executive from the county level to the national level na tihiri kwanjiriria ni kaundu gathiete na mbere undu twagirwo ko tukiri horo wa devolution yagiru kweninete no ndingihota kunina tondu andu aria turacagura mari ona that
ka mentality ka executive ya tene undu wa mbere ni riri MP asaguragwo maundu matatu usaguragwo kindu gitagwo representative ugasaguragwo kindu gitagwo oversight no thi ugathondeke watho that means wathi kurugamira wajikure gusagurite thiini wa kuria bunge waima hau ugathie akone thirikari ya executive wendu twikaga executive tondu mwasagurwo na kiama kimwe uko uri mubunge wagiro uko play oversight wagiro uko ukiruta ukirora mwatho kana ukirora mbeca iria ciratumikana thiini wa thirikari kana iratumika na njira iria yagirire na ikoti iratumika na njira iria yagirire wagiro uko kiriski red flag uge best inatumika na njira njega ucio ngi ni guthondeka mawatho no riu thina uria tuko twinaguo munene muno ri ni ithu tuko turi arwaru aria tuko tusaguritwo warikia gusagurwo handu umenyete wathie kuko ugithie gwika mathabu ma thirikari urore thirikari uratumira mbia uthia to ndasagurwo na kiama kia UDA kana ndasagurwo na kiama kia Jubilee kana ndasagurwo na kiama kia ODM kiama kiria kiratawara ri ngatu ona ni ndasagurwo na kiama kiu ri ndaigera mwena wa executive twanyitana ugatwika we mwenyewe ri ni urenda guthii nginya gwika development kundu kuriku kuria gwaku matura-ini na wagirwo kuthii mbeca iria ciarikia kuga kuria ucirore kana ni ciratumika na njira njega ndibucu niguo thina uria tukwenda gumunene muno na gatagati-ini kau niko gatumite thiini-ini wa andu aria makao macaguritwo makaigaga atiriri hihi ngwenda gukorwo ndi mwena wa thirikari niguo ngee na development gwakwa no gutiguo kwagiriire watho wagiriirwo gukorwo we warikia gucagurwo thiini-ini wa kigina kiria gikuria thiini we wathii kunene mathina ma andu gwaku wathii ku play oversight kune no wathii guthondeka mawatho mbia cia irukugayo kuringana na njira iria yagirire na mitaratara yagirire nikirona nginya na ndeka tena uguo andu aingi matie mamenya nginya no muthi nikigithia na mbere umuthi kuona thirikari maita meri tukuri na national government na nitukuri na county government no gatagati ni thirikari nene kona kindu gitagwo decentralization ugakora kwina commissioner kwina DC commissioner ugathi nginya back again to the chief ndu wa communication yothe gwe thirikari no thirikari ndinaigua ndanyotoka kiuria kiria kia ria rihitia kuhagura mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua ndigikora ria rihitia na ndigikora tia rihitia tondu andu aria marutaga wira ucio othe mekiria marorete either ni mahingire maitho kana ni mahingurite maitho ni ndingigweta he mahitia mariho na ndingigweta he mawega mariho tondu kirio kia mbere andu acio marikitie gucagurwo mari eri either aria thiini wa bũrũri wa Kenya no iruko kimenya ati ni gukorwo na tigari andu acio tugwetura gweta icung'wa tigari andu acio turathi kugweta Agachagua tigari andu acio turathi kugweta akiri group yothe tigari andu acio thiini wa bũrũri wa Kenya ni gukorwo na kindu gitagwo intelligence NIS neo maita maingi kiroko-ini of president ni kwa kineo that report ya NIS andu acio makao me gatagati-ini kau kando acio eri either the president or deputy president makao makinyita that report ya NIS koguo magigathondeka uhoro wa kuhagura Gachagua kana magathondeka kana makao mathondekire uhoro wa kumukindira iyo ni party nene muno ona utangimenya hari uri onawe ona guti mundu ngimenya tondu ni iko ithiri nene muno ya intelligence part of it ire itangihota kwaririria ire ona ngwithio na mutongoria ndangihota kwaririria tondu tutimenyaga ni atia gwathia na mbere kire tuwe ni atiri outcome ire yokire ri MP ule wasagurire ri na MP ule ndasagurire ri na MP ule wasaguru ni uyu ri ni macemanirie kuria bunge na thiini wa bunge ri modu makome meri uko kwi either yes majority either win and eno gitagwo ni ilikuwa kirusi twanyitana na ituliko rifuana uguo it's either yes or nay twanyitana rukire gwada kwira niguo kwa understand ule ndenda kugwetari thini warikia gucagura mundu ri he kindu kimwe andu matire mahota ku understand mundu cio musagura ni kudelegate wa delegate power ya political no ndona musagura ndonahota kudelegate power ya royaltiness yaku kuri mundu ucio na kio tukaona constitution chapter 1 iko kiuga sovereignty ya Mukenya yothe ni kuri mundu individually twanyitana na nikio kwira gwatiriri hindi ciothe watho rathi kuhitukio akoo ni kuria bunge ri kana kwina undu rathi kuhitukio ri tukagiana kindu gitagwo public participation ngoka ngorio ni wetikira tuhena royaltiness ya kwerenda kugira thina wake wa constitution
ndinanderegeti pa yakwa yothe kuri mundu uriku ndanderegeti kapao kanini tu gaguthi kunogamira kuria bunge ndanderegeti kapao kanini gaguthi kuthondekera mawatho ndanderegeti kapao kanini gaguthi kundora maundu maria bunge ireka ira bururi ureka biathara na development ya gwitu koguo ri nikio igwa gukirwo atiriri we ri akone horo royalties yore yagiko yako mwena wako individually na nikio akone maundu ta mawhinde twathie akone constitution ri kugerorwo maundu ma constitution ni itikirite twasagurwo nawe wi deputy wako thini no miaka 5 utuike no tuike impeached Saya tumau constitution ni itikirite thini wa miaka 5 twasagurwo wi president wako no utuike impeached mubunge wa jagurite ri ena mandate ya guthii kuni impeach atabite kuria Wanjiko uria dikano understand nyitira kiuria ine kiu tondu ona twacokereria ri hau niho tukurania reke tuikerio hanini ona twacokereria niju no konia ukiumukania wega muno makiria tobe tuikeria hanini mwirore wa Inoro TV athi na mbere na kwirorera tabarira ya uge waku muthi tukiaria horo wigie njikaikanio ya miario utetini makiria rira hanikire kiumia giki na no twagithie na mbere na guikia ritho kuria mathiko-ini ma uria urari mubunge wa Olkarau Mutigaire Kiaraho twathie kuraya turacokereria Muriega njitagwo Peter Gicuki chairman Top Carers Kenya eneo aikari aingi aguku Juja magurite migunda na Top Care undu uyu ukinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title na ihenya mabarabara guku Juja ni hindi marekirwo rami twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000 tucerera Roiro Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia Dial *811 *401# to get T0. Tawe kenere maisha ni makuhi muno mundu gutinda rakarite ni kindu ndirabatara thaa ici ni thayu uthi ugekage maundu moru na ku utekuonwo ni mundu ndugecire tondu twina karatathi kau kamwe getagwo marriage certificate ati no urute wiro uri ukwenda Goko ni kwa werekererie the best urban vernacular show kuria tukurehagira local and international artists ni mbaya Yes, oro hau twina kindu twitagwo Battle of the Arts haha tukurehagira taranda cia mithemba yothe na ndukariganirwo trending topics na gossip eyo selector odoge tugakurehera Buster Move in the mixes mwaki Nigeto DJ Quiver na nigeto Nono Adisi ya manake tall dark and kind nyitanira hamwe na ithu each and every Saturday kwa jatha inya cio tuko nyegia thaa thita Party Masters
Abacia mwanya muno makeria mwero wa Inoro TV ino nĩ tabarĩra ya uge waku ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka njikaikanĩrio ya mĩario ĩrĩa ĩkoretwo kĩharo-inĩ kĩa ũteti na makĩria ĩkĩhĩrĩrio na makĩria wa gatatũ wa kiumia gĩkĩ kũrĩa mwena wa Olkarau na itana kũrenga ndagĩtarĩ harĩ handũ ũgũtũtwaraga tũkinyie hau nĩgetha njoke harĩ mwecimiwa tũkwagĩga kwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ nĩ tũkona watho wa 2010 constitutions na sometimes nĩ kwagĩrwo gũgĩkinya handũ tũindakwĩra rĩngĩ thĩinĩ-inĩ warĩkia gũcagũra mũndũ ũkorwo ũkĩdelegate power ya gũthiĩ gũkũrũgamĩra kũrĩa bunge tondũ mũtingĩingĩra bunge inyuothe mũndũ ũcio agathiĩ kũrepresent we thĩinĩ wa bunge either nĩ ya national kana nĩ ya county kuma hau rĩ mũndũ ũcio nĩ ũmũneaga mandate ya gũthiĩ gũthondeka mawatho marĩa matho marĩa agĩrĩirwo gũthiĩ gũthondeka nĩ marĩa we ũmwĩrĩte no ti marĩa we areĩra twanyitana tondũ hĩndĩ ĩyo arĩkia gũcagũra tuĩkaga servant waku twanyitana kuma hau rĩ thĩinĩ wa thirikari cikoragwo maita merĩ ũkorwo ĩganĩtio maita matatũ thirikari nĩ gũkorwo na mwena ũmwe tũkiuga nĩ executive ũyũ ũngĩ tũwĩtaga nĩ parliamentary legislature nĩ parliamentarian tũkĩwĩte nayo national na ĩno ĩngĩ korwo ya judiciary cikorwo ciĩ honge ithatũ rĩu honge icio ithatũ rĩ rũhonge rũrĩa rwĩ harĩa igũrũ rĩ nĩruo rwa executive rũkorwo rũkĩrĩ top no rũkorwo rũkĩagĩrĩirwo gũkorwo rũkĩruta wĩra rwĩ independent no ĩrĩa national parliament wacagũra mũndũ ũrĩa rĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩplay oversight kũrĩ national government gatagatĩ-inĩ ka national government rĩ magĩtuĩka nĩ mahĩngĩcanĩra hena watho wahĩtũka gatagatĩ-inĩ wa executive na national government rĩ judiciary nĩho yũkaga kũ-interpret the law twanyitana ĩka-interpret law atĩ andũ a parliament nĩ marahĩtũkithia watho ũndũ ũngĩrutĩka wĩra kana executive nĩ ĩrarehire watho yarehe watho ũrĩa ũrahĩtũkio executive ndĩ hĩndĩ ĩhĩtũkagia watho nĩ kũ-propose rĩngĩ no ma-propose ka watho marehere andũ megwĩtwo parliamentarians acio parliamentarian no magĩrĩirwo kũgata kũ-discuss na mone kana ĩna value kana ĩna value still parliamentarian nĩ mathondekaga watho na no mũtware kĩ thĩinĩ wa national thĩinĩ wa executive rĩu thĩinĩ ũrĩa wokĩire haha thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ nĩ andũ atwathire tũgĩcagũra makĩmenya Wanjikũ delegate power matũrĩa delegate nginya rotene yake no mathiĩ bunge meke ũrĩa wothe megwĩka tũmatua tarĩo thĩinĩ wa thirikari-inĩ makariganĩrwo wĩra wao nĩ wa maũndũ mau matatũ ngũgwetete rĩu thĩinĩ wa hĩndĩ ĩyo nĩguo cĩrwo nĩguo gwenda gũkwĩra harĩa wokĩire ũrehagĩre thĩna rĩ thĩinĩ wa constitution ya 2010 rĩ nĩ hakinyire handũ ĩgatuĩka reviewed after every 10 years nĩ yatuĩke reviewed thĩinĩ wa constitution nĩ ndĩarĩ 100% njega ona ũkorwo mũririkani wega kũrĩ andũ marĩ opposition na kũrĩ andũ marĩ kĩ ma-proposal thĩinĩ wa constitution ĩno ĩgĩtuĩka reke tũmĩhĩtũkie ĩhuana tarĩ pilot test-inĩ ya mĩaka 10 tũmĩ-review twarĩkia kũmĩ-review rĩ tũmenye kũrĩa kwĩna loophole ĩkuo ĩgĩthondekwo rĩu gatagatĩ-inĩ gaka rĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2022 rĩ nĩ gwakinyĩte handũ gatuĩka thirikari ĩno nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ-review that constitution ũgĩtuĩka ndĩkũ-review ndĩgũtuĩka reviewed tondũ tũkuhĩrĩria gĩthurano-inĩ ĩgĩtuĩka ĩgũtuĩka reviewed thutha wa mĩaka 2 kana mwaka ũmwe no gatagatĩ-inĩ ka mwaka ũmwe mĩaka 2 rĩ gũtiarĩ na kĩndũ gĩtagwo IEBC koguo ndĩngĩatuĩkire reviewed ngũtheka history gwathia koguo ndĩngĩatuĩkire reviewed rĩrĩa ningĩ IEBC ĩratuĩkire na ingĩra rĩ tũtingĩhota kũ-review constitution tondũ tũkuhĩrĩria gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ so at the end of the day watho ũraiga atĩrĩrĩ constitution ĩno itũ rĩ already nĩ ĩkĩrĩtie mathaa mao nĩ expire time ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩho koguo tũraruta wĩra na constitution ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo reviewĩtwo tũraruta wĩra na nyamũ ĩtagwo pilot constitution even today itarĩ ĩramenyeka ũrĩa ĩhuana na yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrutĩtwo nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ the second data now rĩu nĩkĩo ũrona nginya mawatho maya ũrĩa mahuana mamwe mawatho-inĩ marĩa twĩna ma constitution tũratũmĩra mawatho marĩa ma constitution ya tene dictatorship still ĩrĩ ho o mawatho maya andũ arĩa twĩna thĩinĩ wa bunge aingĩ thirikota ya wamwe nĩ arĩa marĩ mawatho-inĩ marĩa ma tene moe atĩ waingĩra gĩtĩ-inĩ as a president you are above the law arĩa moe wega atĩ nginya DC nĩ angĩarũgamire kana president nĩ angĩatuĩkire nĩ arathiĩ handũ ũngĩakumĩra gũthiĩ kũhũra mahe president akĩhĩtũka warĩhĩtia rĩu andũ acio metarĩtĩrio handũ harĩkũ no ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya atĩ tũrangĩcenjia constitution ĩno
itangituika reviewed hena mathina meho uririkane kwa hindu twari na nyamu yetagwo BBI na rege yale ya mundu gwitwo Akurokot Punda Mechoka ko andu ni maikarire the marikia gwika githuro maigia before we do anything like to betrole constitution ya BBI na eno ngire ya gwetaga nigo tuthi tucenjetie no ko mathina ma matingire ho then constitution oil not still call ya twikire reviewed utihiri ugitwika we niwe kumaha munyithanitio ni wajiko watu kane mwatu kwehera ako ni deputy urehera ehera ginya president wako ni president urehera eheria ginya deputy wake na horo wa utika tari heka undu gako gekoru muno ati taike nugo na constitution ya muthenya wa muthi eraiga wewe governor de deputy waku ona no hote guthi ko organize na MCA de deputy waku na tukuigate na wewe ni weka campaign sukugo ni gurera ukwira rupuhuru ya watho haria ikoragwo iri handu ha kumwenjiki ati munyithanite mwe hamwe ati mwangibutha ungine kubutha nigo muko mukiruta wira mwe handu hariku mugerira mugiteithania then uhoro wa gutwika ati we constitution ino iratwika ningi code deputy waku na deputy waku umenye ritwa riako ni riacenjia gu code deputy ngongingira kindu gitagwo executive wanyitana no rikia kuingira giti kia executive either we deputy kana we president wakorwo ni mandate ya miaka 10 reke koe miaka 15 murari executive erai both of you no ne dia gutwika ni ndatwika executive deputy waku miaka 10 joke ni gidwike president miaka 10 ndaruta miaka 20 that is now another group ndiko maundu ma mothe ni murarehe maundu mariku nikiro na ginya ndaikeno guo ukiro either 2 terms no 1 term eo de hadura ko tuteithia kire kigo tuteithia ni development that's all thank you ndagwa reta leuga na ugaga muno kigo tuteithia ni development no development tretherera ri turambe na njira igiri na njira ciganona ya mbere ri ni twake mafarafara turaka mafarafara industry dukavuja cigathira tikehera industry ya kuma 2022 industry ya thini wa bururi yo ni nyingi muno nyingi Eveready sijui what nyingi ni ciherire igithi Tanzania igithi Ethiopia tondu waki igoti ni mahurirwo muno igoti muno makana guko ni guthira marathira makiura marathi Tanzania kabuni ya Tanzania irandika andu ta 1000 kundu kuriku Kenya zima na bena kwaga wira no mothe magekane tondu ariri ari andu twacagurire mathire othe magithi muhuko uyu mahuraga ohi maikirima no hi wona gwatuka he mundu era kuhurwo tuhure turage ti atiriri turamuhurira ki asha no ni tuhure turage oni kuga atiriri andu atwina a very good number of our leaders ni mara control ni executive na jetagirire na ma control ni executive magiro furuli ohie mwono mwe matina thina hare mari me safe no furuli okiate ohie na nikora taru kwa muhano ogrora ringi dikarodi wa kwatuke andu ala medagia thoko itari jaga huru cio the Nairobi kura kungi guothe ya huru niki to 90% of those who are working there 90% of those business people ni andu akuma kirima na kuma githi na cioi ndera kuga na madina madina umeru ati kira marahonega by 2027 mako memuci gwithurano na ni ukona thoko ikoroci irahorocio the na githuri na itira ono wakone governor arakoetwo orders kumana iguru tutienda twenda otheru gorie mwana waku ungikoe na thuti njega muno na mwana waku ni ukura kwene ngaragu ni ukugwa iganire ndukiganira koguo mbere ya ugena thuti njega muno mwana waku kwene ngaragu ndwambe huni mwana ucio ugu ni kuga ate akone thoko ethikaru kana kora kungidireke ya bethi na mbere ciana ihune na huri wakiri thakaritio haya kuma hau andu methoro mawira gutuka fururi wa vision 2030 ri ya na 3 pillars iria economic pillars yokana environment na yokana agriculture muno yokana agriculture na uhoro wa mafarafara na industry icio ni cia dino ya ko pillar mbere no handu ho gucio cieheririo wituka pillar iria ciothe ciehere ni mweno riku ndi munene ndi mutongoria gukonde iguru wari angi
population no ira kohorera ri na ni gode iguru ri dina atina thina turathio nambe no tukariganwo atiriri twacokia bururi uthutha miaka 100 na kende kwera nona eno help the helio mara hanya mwingi help ya helio alshana ngite itira the university ugo ni kuga ati in the next 20 years hari mundu gakorwo washman na 20 years in the next 5 years 7 years 10 years akwa washman no dagirwa akwa washman ayo kwa daktari ndobia ni ciagire ciake cia kumuthomithia ni tuuri atire tu wakaburi atia nigetha buri wake kare twethe ura tukwata kura industries tuhota kuri agriculture maundu mamuthe boshi no tuci horo afarafara dara Europe hindegi my friend Europe rakora farafara yo thekuru thiko na thiko ne njaga ne gutheru muno no tukiwa tukinya hau uguo turani miaka 50 ugicoka kuma hau industry ciao ne perfect kidu guti shortcut maundu mothe ne mega andothe me busy urathi wakora migunda yao ne classic tondu wake akoni fertilizer na mahothani ra njega ni kidu kiega ni murimi wa iguru tondu wake guti mundu ura na do you know ugita ko taki matio president wao ona matiririkana to me busy dathire hende magiuria na riu muhana ona timenya na kunako matiui momenya hoede uchaguzi akinye no matire akome tondu aki maundu mabange wega urathi wakora farafara irathambio ni machine irathambia farafara utuku uthima thenya gutirie ni gutheru biu Kenya ri handu hoguo bia cio akamitaro itirona kana mai makaira taunio othe ni tukwara tugena atongoria mena vision mutongoria na vision no kinya yuri atire miaka 100 na wakora ciana ndakiri uguri mwe ndacagoro hinde mwe ngiko itu ria koitia na secondary na to secondary ciana itiathi ya cukuru genoti undu mwe ciana nyingira irathi boarding school ya tamu mwe ikeherera ngikuria kiundi henya na giaka first day secondary school within our county. I think it was the first or second day secondary school in our county. Ekeje kulo da biya gote. Ciana cio thigicoka cukuru. Ndake ura cukuru akwa na ciana. Ni day secondary school na ciana ngiri thatu. Egina ndakire igire. Egina na ciana kido ngiri igire. Ciana cio thitigire igire boarding. Wana mwana ogino wa washimeni wa mundu akuraguo andu acivarwa ciana irathoma igotukanisha igatuka andu iguru muno ginyokana yes ndautire wira tondu waki no kinyoko na kioneki wiurie ciana ici ikarikiriria ha ikari agikorwo na kioneki hatifata wana ocaguru yes nigetha ona ukiwerere hau atigira kaundu kau au ati bururi witu ni thina ni atongoria na ihinda ni ikinyu tutaikia kura tuthure atongoria mena cioneki na maokinyukithia bururi na mbere no aroro oteti witu nginyagia thaa ici urio uri kuo okorwo ni Mount Kenya no nginya ukwerwa mundu muna nigetha uthurwo okorwo ni kuria gwa Kalenjin kana o kabira no nginya ukwerwa mundu muna nigetha uthurwo atongoria cio nio magotwara bururi na mbere tatuge atiriri he kaundu kamwe gada kugweta ka mutongoria ni agweta wega muno agweta horo wa help umuthi help ni kwa kirita wira na ciana nyingi ci university university takinyete cia kana kwe grade 10 uthie na mbere andu acio matiko makiriha fithi ni thikai kwa maragwamirire daike no guturaria nawe na ndirakone an example he na university ya Nairobi hena ile Jomo Kenyatta hena KU hena university nyingi muno ciana ci kundu kuriku na ciana ici tigatagwo ukaigwa mero mathi makagera fithi to thikane kwa rugamiria ciana iriku githomo ni ko kirugamirirwo kiria ngigweta ringi no ko ringi ni kugia na kindu gitagwo delay ya ringi bia uko sikinyanire hinda riagirire no nisikagate nikinya twanyitana koguo iyo ni gugweta kugweta twagirwo tukirora handu hamwe then handu hagigira kugweta MP aya tuko nao ri mutongoria ri ana kode bugana ndana kode mubuge yes nikiaiga gikwira okay ndenda gukwira gutiri mundu ona omwe uzaguragwo agathia kerwo ndakwira wikiona wa wikona ni ukunyona we mwenyewe ni uthia ugetwa kupe kigutari guthia kigutari jule guthia wetua kupe tikuigiriro ni uthia wetua kupe wetua kupe ri wetua kupe ri
ukona kaundu karia gothe ona ndwenda guthikiriria ona mundu angioka eke maundu matagirire ona ringi mundu angithukia riera ni kuhura mai turenda gwitwa kupe niguo ni mundu ria wina ki ina thayo no ndwenda kuruta ni wira waku we niwe no warikia gucagura urute wira waku no we mwenye handu huthie urute wira waku ri we mwenyewe ni wathi gwikate gutuika kuhura kupe we wathi gutuika ni gukinyoria kinya hari ndu ri hota gwika na tiko ni uretwo mandetio no no wage wakinya kuri wage na kindu gitagwo kiguoya kingi gitagirire kugo kare mu kuruta wira waku twanyitana kire kingi gitumite wone bururi wa Kenya ukigia na atongoria oru ni kindu gitagwo euphoria yes ati daikeno go no ko kwe mundu raburemu President Ruto daikeno kwe mundu raburema President Ruto Uhuru Muigai wa Kenyatta daikeno kwe mundu raburemaga mundu gitwo Muigai wa Kenya mundu gitwo Moi wa Kibaki ona kwe mundu raburema Moi no mundu raburema Moi maita maige ni Wanjiku tondu okaga wende ndagwiciria maita mena he maundu matatu wagirwo gukira muno he kaundu yuga ngwire ni uthikiririe uthuthurie na ukwikirwo ni gutwe decision yaku Wanjiku oka ero turathi mwena uyu ndenda akure twathi mwena ni undu wake Wanjiku ngiro turathi irima-ini haria era guhinga maitho na ni iria ni guikara ikio iria-ini yakanyuka karimenya iria-ini ni gwaria ikora njira tuingire ku no irima-ini thiini ndio ndio njirere ratuma tuko twi thina-ini wa bururi wa Kenya kuri mundu rabure Ruto ni undu wa MP wake ndakona capacity kule bunge twanyitana kuri mundu rabure tugwete ona bururi okay kuri mundu rabure thirikari akiuga we ndarahota gwikate ndarahota gukinyaniria maundu mari no we mwenyewe maundu mari wereire thirikari ungata guthii gwikate na riko rathi ugatwira atiri ndathie bunge ndahitukia mujadala wakuga daikeno guo ri president agithie gucera handu ri projects icio thiri ciandikitio kiritwo kundu guku gwitu turi ko tuciambita guciga ki tukamwira atiriri ino project thirikite ino ndirikite nake president akamuria atiriri nie ndikwa gwika project kundu kuriku ukonetwo mandate ya maundu mothe budget yothe itukagio kundu gwitagwo bunge farafara ciothe nikio kone gukona nyamu cietagwo nyamu cietagwo annual development plan iko ikituka niko neno gitagwo ya ino ya miaka 5 ICDP na miaka 5 ciothe ciko citukitio no we mwenyewe no wale mundu gukinya thiini ni wa thirikari ukenda gutira umite mundu thutha hore mahi that is the mistake na tuko twinayo njoke ngwire atiriri bururi wa Kenya hari ole wina gathina kangi he mundu etagwo Adolf Hitler na rimwe Adolf Hitler rimwe ni akinyire handu agita cabinet yake tugo tuikarite oka cabinet yake ri okire akigeithia andu no okite anyitite nguku anyitite nguku anyitite nguku amageithia ri wathire na mbere na kumunya nguku ri aki mathagu akimemunya mundu mwakimuria why are you doing this why are you so much inhuman alikia ri ndamwaririe no alikia kumunya nguku mahutire akirekia nguku hando ya yule ri azme asokia kia bebe akimeikiria nguku ile gicoka kuri we munyita twanyitana riu ri ngwenda gukwira atiriri thiini wa bururi wa Kenya haria tukinyite ri tuko tuhuana ki ngukwire ko there is Adolf Hitler who is actually out of us riu ngwenda gukwira atiriri Adolf Hitler ri ndukumubure muge ni thirikari ndukumubure muge ti thirikari Adolf Hitler akoragwo ririri thiini wa bururi wa Kenya umuthi DMP ri igituka ndari mu ne ku perform ri no gwikirie bebe nyigire mwena wa kema kiria kirendekana to ndaingira mwena wa ufiuri yes ndaingira ri ndojokio ningioku no nduna ruo ruria gwikirite we vika tonyitana nikiona nduna ruo ruria gwikirite no to ne twakinya twakwiria githurano ri twiga githurano daikeno guo twathie kiama gitagwo kia uge waku na kio kia uge waku nikio kirakate nikiama kiria kirare thaida keno nie mwenyewe ndurite ndi kwa kura ndugigena na uge waku ri ngoro ndi mwena uri ungiri na ndu handu ngituika ni kugena na uge waku ri twakuhiriria ri ni ngaruga mwena ngakura ni mwega ni ndakwira horo wa uge waku we mwenyewe na ndugwiciria ukaje kate
ukajokia daso kanige juke nige kumunye ma utole wega twakuhirire nige gaigira ke niko ndakwira umukani hado wabi ari hado umukania ngoda ukwira atirire ndenda ukwira atirire andu aria twina uthaini no wa thirikari never be cheated ni kurema maremetwo ni wira wao all the inclusivity gutie mundu ndukahinde te kwina opposition ka gutie na opposition all the gutie mundu takwa kineo BSCDF tonyitana all the gutie ha mundu na baye cia gukosiri gutie mundu takwa kineo BSC development na thirikari ya budget ya Kenya etukagirio thini no national budget budget yo the national budget ko na maundu mothe makomaketukio WMP digwesi yo githii kore no iro ko kimenya protocol yaku ya wira ti kuri executive ni kuri andu aria mandikitwo as a chief officer principal officer ministers na mwari ko munyitante na murute wira uriku alright koguo ri hindi dagwetwo horo andu vitira ri okundu kuriku na nicio cietagwo euphoria nicio tumite tucoke ki mathina-ini euphoria ni andu vitira euphoria ni andu vitira ni tumite tucoke mathina ukamunywa ugacoka ningi twambia euphoria ukaigwa taikeno for an example tuthii kuria guku gwitukira ugwitwo bũrũri wa mwena ũrĩa tũgwete bũrũri wa mwena ũngĩ ũgĩthiĩ ũgwete kiugo kĩa ODM rĩ ta tũgwete gĩkwa Jaluo rĩ ũkorwo rĩngĩ hĩndĩ ya Raila nĩ warũgama na kĩama kĩngĩ ona ta mũndũ wetagwo Orengo rĩ na mũndũ wetagwo Anyang' Nyong'o marũgama na kĩama kĩngĩ rĩ matingĩacagũrirwo tondũ wa euphoria he mũndũ wetagwo JJ Kamotho warĩ minister warĩ wa Murang'a hĩndĩ ĩmwe kwacagũrirwo andũ na kĩama kĩarĩ kĩa Foda Siri akiuga kirugama akiuga atiriri koro ona ni ngui agwetire kiugo na ndiera gweta kiugo kiu agwetire ya maguru mana irarugamite na Foda Siri no igira saguri ona kono kiiba geitha nduku-ini kirarugamite na Foda Siri kigirikite andu makiuga ni arumana no ti kurumana arumanaga ni kwireraga andu atiriri muracagura mundu murorete mutekurora development ciugona atia mugitethera na mundu ucio atia no to no igwe ekiama-ini fulani ukahanyuka wikia ki no wairu kurora mundu as an individual hari hau ndakunya kunyu hanini nyitiro hau hari hau ndakunya kunyu hanini nyitiro hau ndogo kunywa muno tondu no gutema turatema mohoro ma Inoro Miaraho ona twacokereria ni gukuhe ndagika ciaku nigetha nawe ugicokie macokio twambe twikirio hanini kumenyithia maria tukuhariririe Inoro Miaraho ndugathie kura Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Maria tukuhaririirie Inoro Miaraho. Kindiki gutongoria na muingi kugira uhoro mubunge David Kiaraho. MC abunge ya Embu kuorotora matimoru wa thibitari munene wa Iciara. Watu wanaofanya biashara ya kununua na kuuza makadamia na wana kibali nao ndio wanaharibu hii biashara kwa saa hii. Na ruhonge rwa afa kwambia kuhitana nedia makadamia matari makuru Gatundu. Nyaba
ugithambagiririe na ufashiriri munene mutu ugakandwo na moko wega nginya ukaiguana uria gubatie tomato sauce ikongererwo cheese nayo ikaringurwo wega igekirwo mucamo wikuranĩire wa chicken crispy ikororwa ikauma iri kindu kiega na gikinyaniru icio to irio tu ni murio mutheri na ithondeketwo na wendo Jaji Melo Pizza and Chicken ithondekeirwo guku bururi-ini itia yaku umuthi nduka-ini cia mwena wa Thika na Keno kugerera Bolt Food app ukenerere 40% rita riaku ria mbere ria gwitia Jaji Melo Pizza. Jaji Melo Pizza and Chicken, proudly made in Kenya by Kenyans for Kenyans. Tawecire wena nyumba yaku muwodina waku kundu tarariha rent kiroto kia muthemba ucio kiambagia na kugira na handu ngitahaku na nikio ithuĩ Dreamland Machers Limited tukite gutithiria ukinyeria kiroto giaku twina project njeru iria iretwo Kikuyu Nashu Mikuyu-ini phase 3 iria mwena wa Nashu ndagikanya tu kuma Nashu railway substation twina broad ya 50 by 100 turakwenda thogora ciringi 400 mbeca baribari kana mieri 12 tugakuhe nigetha hote kurikia kuriha migunda itu yothe ina ready title deed na kwina maundu ma mothe ungibatarania tore na beno kana tucerwa thina office citu Kikuyu Town Eureka Towers second floor murago namba BC04 Dreamland Machers Limited, dream it, own it. Wahenirie uhoro wa hiki na riu umenye nyumba ino itu turorete kurwo niyo ni mahitia maku wetareke Higuria kanua. Niki, higuria kanua. Nebe cia uteti igithi na mbere na gwakiriria mbere ya githurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magikaniria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tunawana chama. Minyonyo. Zima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makiambanira njata othe maya mari kwarira ndama cia ituro iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can do that. Muthenya wa gatano mohori-ini ma Inoro thaa 3 nyitanagira na Martin Munene uthiki uritu ndereti ya uteti guku bururi-ini tabarĩra-ini ya mwanya ya Ndĩ cia Kiumia. Twacokererio ringi na nĩ rĩikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku mũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwaria tũkĩathiĩ na mbere na kwarĩrĩria mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kĩharo-inĩ kĩa ũteti na tũtanaikĩria mwecimiwa arĩ kaũndũ ga gũkunyakunyaga gũkunyakunyagwo nĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ augire atĩrĩrĩ kũrĩ na Hitler ciama-inĩ auga euphoria nĩyo Hitler euphoria cia ciama na auga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya mũtongoria aingĩra acagwo na euphoria rĩ nĩ athiaga akabuata atuka kũinamĩrĩra nĩ njuge atĩrĩrĩ to kũinamagĩrĩra ũndũ wa Hitler tiga kĩama to kũinamagĩrĩra ũndũ wa Hitler ũrĩa atarenda kuuga nĩ ũrĩkũ hihi amũtwara ũtagĩria akauga reke inamĩrĩre ndakagũka atĩa gũthumbũrwo na nĩ twega atĩrĩrĩ maita maingĩ wĩ siasa-inĩ waingĩra siasa ũrĩa kwagĩrĩire akorwo nĩ biacara ciaku cienjia kũhũrwo akorwo nĩ kambuni yaku ĩkanjia kuimwo wĩra na kũhũrwo aya ũgacoka watuĩrio harĩ kaũndũ wekĩte 1980 50 years ago nĩkanjia gũtuĩka atĩrĩ wiki hii nĩ wagerire hana na ũgĩkinya mwana wene kũgũrũ ũkanjia kũbuata kaũndũ ka mĩaka 40 yani kaũndũ kariganĩire ũgethererwo na nĩkĩo ũraigua the other day twaiguire magĩtuĩka atĩrĩrĩ mũta Gachagua rwanga wene wathirianga ku agahoro aki gwethererwo nigetha ki ukirio ngorie aiko cine yatherwo nigetha akirio ri wewe kwa mbunge wa kawaida ri ndugukirio na wathakathaka utwo
uto maguata ugira hitire kire na nigetha ucoke munyo oikio kado. Let me say this, kadigio most of our leaders executives ni mahinyagiria ando kiwango kiu na hitira rira itire buge yake othe atire executive wake othe meririe daka musha meririe atire mwenda ate ni ahetia muhoti wa kuga uria makiuga makaikara wega hinde Israeli yo hitira mwene makeherio na igwo othe moragirwo gutuka hitira thakire ona thakame ikuruka. Tuna hitira za Africans, tuna hitira mishini, tuna hitira maudini maigi muno thini wotongoria witu na andu acio ni mekwenda mamenya atiriri ni marono ni maitho madu either we mbunge we hitira ni uronwo, we MC we hitira ni uronwo, we president we hitira ni uronwo. Neka tucenjie tuge o hitira tuige kado twake bururi tondu bururi ndo gwakona githuri ogwako ni ni nawe kunyitana hindira thutha tu 2022 ri andu othe mari na thauti ino o mari na thauti imwe bia cioke muhuko cioka muhuko ri mwana thome na utuka ginya mundu ari wa andu athokori andu beba ri matikocoka gutindika kamugoteni ne ngari maregura cia ukua mirigo nayo wewe we thokori okuiga wholesale nigo twakinyira hau ugu twahipirwo emotion citu ciothe tukia gwicokera riu hinda riri hitira uria wothe ungikora riho either ni mubunge kana governor kana president kana no arahuthira oka trika ya dangling the banana okero rindi tuda wa weko guo oja how no hadu makinyite na atongore igira matuite nikora igwe mawite kama ni mbaya kama ni kufa nikora igwe mota taregwa governor senator wa Nyanda uraugire farafara na wetwirira farafara ondo gono siasa tondu waki ni makinyite itua no hari age ono ngikatia ono angihurwo ekuga ni ugwa niguo ni twehere ugwa muthemba ucio dinora wina gu ogwo detare wire niguo ya wina atongoria we atongoria mena guita myo gumitako ati kava muthiri manyuothe mutika kuga kwena thina hau no andu ingi makinyite mutikava muthiri manyuothe mutika kuga matongoria kiboko guo urauga ri yes no mekirite gugatiriri executive no ko mekirite todo hide watu kawe wena kabuni yaku watu kutaka wera kanindi kawa utire miaka 10 watu kaneka no utire uru kwa uwe ukaboke helio no kaba uka insert of the normal insert fear in the people wa kirogwa ya ukashoka thutha odoshe ni utumita fururi wothe wa thano ni andu matakinyite 10 sorry na rekegwete atire hanini na dikora kurenga kure mundu igwati tuma ndo acio makoma githie githemba kiu ona gutiharu mundu ekiritwo gwa ni executive ndukahene mundu tutirahena ni ona ithi kwale turaria gutiharu executive ire ekira MP guoya we MP unetwo ni waji kupawa ya guthi kuhitukia budget ya guthondeka barabara yaku we MP unetwo ni waji kupawa ya guthi kugaya kigina kia bururi tukigotene budget yo we mwenyewe ni wari uko githie ku play oversight we mwenyewe hare uteagira urenda gukwira tiguo uko ogirite niwe mwenyewe ni wari kigusagurwo ugakowe so much corrupt we mwenyewe musagure ugathi kuruta wira na thirikari ukimenya ni conflict of interest utali rina hare uri waruta wagera wetu kana wagena conflict of interest ri thirikari igenda kuga ati enda kumasuri igakora we niwe mwenyewe usaguritwo ni wajiko uthio teithie wajiko nowe ni orare wajiko handu reka wajiko rute wira ko mundu ure wagiru kublame ni uriko ni usagurirwo okay ikatwanyitana na thina wake ni undu umwe wajiko ndi asagurire mundu ndato mundu asagura ni mundu ure genuine few no mundu atusagura genuine ni kebu mundu ucio urikirie gusagurwo ni kebu wathiuka kuri we aima dutura no arike kuma kuri we atuka kebu kuri we athi kuruta wira na ngira mwena wa executive no thikari ko gatirire we mwenyewe ri ndo kuruta wira uyu thini no documentary of sainaga ya EACC ri irakwira atiriri ndukagĩa na conflict of interest wagĩa na conflict of interest niki wathi wanyita mundu wathi wanyita kazini yaku wa mutua chairman wa NCDF na jireriku ndio ndio nepotism wathi wanyita mundu muturite nake miaka 10
your PA wa mutua ndiwe minister wa githomo na njira iriku handu reke maundu mothe matigere kindu gitagwo merit based tigo kurenga ri riria maundu maya atongoria mareka toguo wauga kwa muhiano ni ndathura akazi ni yakwa atuika chairman wa NGCDF de thirikari-ini ti uhoro no riria ndathie mumukiro uri ungi nirio kumenyekanaga ati uyu ari kazi ni yake na hau ni orire hau na hwatia ngwenda kwira atiriri thini no amaundu mau mothe niguo twikete ni kumenyeka wi mwena uyu ungi ati no wi mwena ndujite kuona ndanakora andu aingi muno mari thirikari-ini na makoo mari ho no mari thuthurio thirikari iko ihuana tho ndi mwena tangitema no iteme mwena ona no iteme mwena uriku wanakora ginya minister mugima atwikite ni kuingira mwena ule tagireire wanakora mundu ule guthia warikia kuingira ule warikia kuingirio ri heka undu kamwe andu makomena kona kagareta wa thini wa bururi wa Kenya umuthe muhecimu twinake haha ri ena kaga nduikite ri ona nethi gutengerio ri hanyuka kurugama ndiga we ndagweta arugamaga ageta andu ake akaiga riu haha ni kurwo turahurwo ni politically no ndaenda kwari uhoro wa maniki no ungumania kite handu hariko twanyitana no cio niguo thina uria twinaguo muno kuga ati mundu ni witu mundu ti witu mundu ni kabira no kono twirwo the truth yake rekera twa mundu citwike ni gutengerio ri ona ko rigi mundu cio ndukikate ni ukuona nawe itura riaku ni warite koguo iro ingera kugweta ri ethe kiagirwo kwanjiriria kuri mundu uria tucagurire akiusaguru ni aramenya wira wakwa ndathi saguru wira uriku ndathi kwaririria Wanjiku ndathi kwaririria uhoro wa mbia iria cirathumika tumike na njira yagirire ndathi guthondeka watho no ndiathi guthondeka haria ndathi kuingira haria nduike ndatuika executive ati president kihituka handu ni ndahura mahi ati governor kihituka handu ni ndirahura mahi reke ndute wira wakwa uria ngerute wira wake na hindu ni gutukugia na bururi mwega muno ati ona ndekeno gutwarete next elections general elections umuthi kure mundu ugaga ati andu aria macaguritwo ni tugege twanyitana ni tugege andu acio macaguritwo wameta tugege ri o acio tugege tu ri twakuria githurano-ini ri magoka makona kiama kia uge waku ri nio kina ki mbere magoka mwena wakwa watugege magoka ri magoka mwena ungi waki wa uge waku magacagurwo macagurwo bati gutiga tugege kireguri bada biko ndite naga kana gathuria naga menya thini ni wa thirikari kuri andu marathiuruka amwe maretwo jamii imara masinani irathiuruka kwira Wanjiku maundu maria thirikari ireka ha kuri angi no mareta Mount Kenya irathiuruka ikira andu uria thirikari ireka na kuri mwita go citizen engagement andu acio marathi kwira Wanjiku na marathi makera Wanjiku atiriri haha ri hena biacara ithiete no haha giki ni githomo ino ni saa ira ndiraruta wira ino ni insurance ya saa ni insurance ya kia mirimu magataria andu acio wega muno mathi makera andu atiriri no barabara ithondeketwo gakinya hana kire gitumite kwame ni maundu fulani riu ni kugera kwira atiriri no andu acio marathiuruka githema kiu andu acio ni marakomena mandate na makaruta wira mwega muno acio jamii mara masinani andu acio a Mount Kenya othe kone marathiuruka ni undu wa riri wa gukora Wanjiku uria urerwo atiriri kindu gitirutaga wira akero ihitiga reke tutige kuga gitirutaga wira twike practically ikone karuta ni gwenda kugweta atiriri mutongoria tungiruga matari thina no national TV ino ri jire Wanjiku no menya Wanjiku ne ko rege etiquette kule Wanjiku makometiketi anene out ari card na card no ya ruko uko hiyo mundu ni arogama ati tali no likana heide Raila aigite andu matikagure airtime ya Safaricom andu bakakugura ni ulika heide mamathi makirugwa makiuga yehe daikeno ni turera guteithia andu o mundu arute bia ciganona tuthi kurora account ira manenete ri ona muti kindu marutite no ni marera Wanjiku ikete ekire riu Wanjiku ni utkora githiurukithio kibara mubira utagiriire na mundu ramuthiurukithia mubira uyu ri ni mundu ramucagure no mundu ucio mucagure kono agena kindu gitagwo ethic atwike ni agia na ugima na ndakako na morodiki ethic na ndakako na morodiki mundu ucio no atigirie bururi wa Kenya na bururi wa Kenya no ume itena riri uthi itena riri tari hinde kuratuika no guthio kundu gwitwo Singapore tikuga ati ndingithiika na no aye guthiika fanyitana
Singapore no tuthie Singapore na no twae guthie Singapore tondu riri handu haha hinde twiga tuguthie Singapore ri tikuga ne thabari anjiriria na tuge twathi kwa mwe twathi kwa riwa no tukinya handu ha mweri tukwiririe ki riu Singapore ni kuga atiri development iria twina cio ri tuthie na mbere na kubanga tuthie na mubango tuthie tucenjetie meciria no tutikatuike kiundu gothe karia kega kanjiririo ni thirikari ri kana kada kwathiririo ni muthuri uyu ri na twagacokia thutha Gachagua araigirie atiriri muthenya wira niguo ndikene hinya Gachagua araigirie atiriri iyo ndaigua Gachagua araigirie atiriri we president ri twagucugurire na wendo munene muno na milio de nayo tugucugurira na wendo munene muno na ndaikeno gutina president ungi twina kethaini na bũrũri wa Kenya niwe haria Ngai gukuhotithia kuruta wira wa kuri ruta wira utegwikirwo kihinga ni mundu onyithana utegwikirwo kihinga niki ni mundu ona ukanau wona twakuhiria 2027 ri nitukari na kindu turaiga atiriri ni andu ana ndikumacokeria nguthie na mbere na kuruta wira project cia konecio cigekate cikanjaririria niguo ragotire niguo raigire riu gatagati-ini kau gitua kurora thiini wa mieri yo eri ri uyu ni agwetwo uguo na ungi ni agwetwo uyu ri Wanjiku we mwenyewe ri airwo koni ni ndorire Wanjiku jairwo concentrate no horo wa development na development gi concentrate na cio ri gi concentrate na development ici ri aikoga to undu gwituga Gachagua raiga wethi na mbere na kuruta wira waku no tindike biacara hari no tindike project cia kunya hari gukinyia ri tikuga ndamura atiri ndukarehe project mwena wake wa opposition na ndukatore project mwena uriku araiga project ria ukuru kuriku arenda kumini atiriri ndi ndigudire na kurigana mesinya makwa na resisi yakwa aria mararehe MP aria mwena wake ri na aria mwena wa Ruto ri thima tiri hau marerwo atiriri we ni uneto ni mandate ni Wanjiku uthi urute wira waku kuria bunge twakuhiria githurano-ini ri ni ukagutwira uria wekate tati thewona nguga atiriri hari handu muthuri uga atiriri hena athuri marathiruruka hena ikundi igiri irathiruruka imwe retwo jamii mashinani jamii mara mashinani irauga rathike uruta wira na ireta Mount Kenya mashinani irauga rathike uruta wira na uguo ti uru no nguria atiriri gikone gaciringi ngiri igana rimwe urutire wira ri utwe na ciringi ngiri ithano ri ndono wira no taruta no ni faita ikane hadhara no kurania twagenu kurani ugu tondu waki turadie indo ciothe cia bururi nigetha tuthi twake farafara no turaka ni njega ni industry turokeria tukoraga industry tugaka farafara no kahuthirirwo ni aiko industry ni twajia kuraga ni tunyite bia ciothe tucoke industry ni ciokire andu me mawira tucoke twa bia ciothe cigo ko cio tutore gikache ni tukirie arimi maheo fertilizer maheo machine cia kurima mateithio kurima wona warima irio icio mwarima igethoro market na nja wathi cumari kwina thina ni kundu kumu tukamaheirio wathi Sudan tukamaheirio irio icio ciothe ciethoro gwagu waguthi handu hoguo ni tukauraga industry kiria kirarehe mbeca ri tukeheria ukamaga ng'ombe iria ng'ombe tukanyita tukendia twendia tukathondeka kioro hauja nigetha no tukanywa iria rucio tukanyita mundo haria hanoru tukendia twendia tukathondeka hauja stairs iniri handu tulikinyanga tukaigo tuiganiria nigo akakantura kana gutharia no ningi no tuuria atiri aikone aho tukinyete ri tutikio indo ciothe irethwe tumenye twethere ciana citu mawira industry is okay tukiri agriculture tukimaru mage mothe nigetha mundu othe akorwo ari busy ungithia manaki wa West Africa the youngest guy that boy arathiruka ni president arathiruka bũrũri cio wothe aukite kuokeria andu othe me agriculture mari urimi-ini uria wohwo arohwo agathia akerorimira bũrũri waku wahota meka 10 thi miaka 5 mugunda ukarekererio bũrũri ugokira no riu ti uguo ni kiria giothe kionekana ri kwina group ya andu aiganona acio mihuko ethira bena kwarama no ngirikana ri 3 years ago kana 2.5 years ago ri gutuka he mundu wanyitirwo Dubai ena milioni 200 no cio gikinya mwisho ngorie mbere ya thirikari yo kwara kuonekana uguo niki hindi ya Kibaki ri kwari kuonekana uguo niki nike tuge atiriri kwino maramari
urathi na mbere na tongoria no ngiri na mbere ri ni ukora mundu akugabu ona muici agioka gwaku kugiriria ri ona mwana waku agithuka muno mwana waku athuke muno wae kukura maithoi ndawe kinina nginya ari angi koguo he ciana cigana na ithukite cia nyumba eno ya bururi ikanyitana na baba na mami na makanyitana ciana ici ingi ciothe ikwene ngaragu no ithu ndacito cinenehe na ni ogirikana ri 3 years ago ri mwana mundu yathii ni akira shati ya milioni 10 shati ya milioni 10 are you out of mind urakora mundu arekira kiratu ate ni ndekire kiatu ka milioni ka ngiri 500 are you out of mind kari kinathabu kana kinaki bici yothe ni guthukira thukio na irathukio niki ni mutanda ruo tondu mwendo wina ruo na bururi ndage bururi ohana nyumba oiko wina nyumba ri no kinya urie mwana we miaka 20 akoroha mwitu miaka 10 akoroha munigetha mwana cio akwe handu ri no kinya oko ena vision ya kuga mwana uyu ginya mujuku wako uri mwana we miaka 20 ni akwe mundu mugima agoka ari thina uria turite ni ndu oguo tutikunanga tutikuthukagia irio twina cio handu ha tukagia ri ni tu invest hahai mwana wagako agakora riu handu oguo ni tuthi gukana ciugo cia muthia niguo tutige ku display opulence tondu hindi twa display opulence ni tuonania nda ati twaria muno hindi twaria muno mwana wa mutheni arakoma atarite mwana wa mutheni ari na kiraka ari ojaga turete ku where are we heading to dagitari wina second 30 cia kuga uhoro anatigiaga uhoro no ngwenda kugweta atiriri uhoro wa industry maita maingi ri tukigweta uhoro wa industry ri kire kiratuma industry cigue ri niki wa mbere kire kiratuma industry cikosikego ni kindu gitagwo incompetence na corruption na corruption ino ri ni mundu individual na thirikari ni twegereria gucaria njira yothe ya kugeria kuriukia iganda ici ri iragia na kindu gitagwo private public private partnership irore ndaikeno otomofuri maria mangi mothe thiini no wathi tia no Kenya turenda kwenda tandi ugu ni gukurathi thiini no wathi ona America maraiga ni iganda ciothe citukani cigukira ciragia na kindu gitagwo public private partnership kuri mundu gikoe gatagatiini moke manyita na thirikari tondu thirikari ndi hau guthondeka mbia hau guthondeka kindu gitagwo income expenditure yayo thirikari ndi hau guthondeka mbia iruko igithondeka mbia cia guteithia bururi-ini wa Kenya no individual no renda guthondeka mbia so kukagia na kindu gitagwo tukagia na kindu gitagwo public private partnership na niwe rathi na mbere no tutingiuga atiriri hindi ciothe kiganda ni kuga kiragwa uyo nawe president ndungitikira kiganda one kuga kiragwa ndi gucariria njira cia gwikate tutikira kiganda kiroragwo no njoke rugamirio hau nigetha na otabarire na ituri ona ndikagwe nä tå gwä kä rä ra gaturumo tabarä itu ya uge waku nä ngatho kå rä we watwä rorera å må thä tuma na ndagä Charles Ng'ang'a nä må taramu wa mwathanä re oro hamwe na MCA Maina Mutiga na kå rä a rothe makinyanä ria må tambå rå ko å yå wa uge waku ngatho cia mwanya må no makä ria wambui wa macari arä haha å menyithia marä a marä kä tie kå hanä ka gå kå bå rå ri-inä nä rä akwa njä tä ka gä tonga wa wambui Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na riu Cascade Institute ina gikeno gya gutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 888.
Apostle Gitahi Daniel marina refrigerator Gitahi emara gwitira githomo kinene kia hema kiria gikambiriria tariki 16 nginya tariki 19 mweri uyu turi kuria kiharo-ini kia Matangi Grounds barabara-ini ya Kibo Matangi Road thutha wa kanitha wa Full Gospel Matangi. Githomo giki kiriambagiriria thaa 4 cia rucini nginya thinacara cia hwaini. Oho Apostle Gitahi ni agakuhoera na kamuini wegatu Dr. Sarah K akurathime na njira ya rwimbo. Ni undu wohoro makiria araniria na ithuĩ kugerera 0748618281 kana 0702341820. Ukai tumathe Jehova hindi iria angioneka. Infertility is 30%, almost like close to that. 30% is women based. Yani correct you do at me. You get 30% male. Combined, you get combined male factor, female factor. What was your the no na nene? Siete tikuga tenia. Ni modo yo no yo. Sesheni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Kindiki gutongoria na muingi kugira uhoro mubunge David Kiaraho. MC ya bunge ya Embu kuorotora matimoru wa thibitari munene wa Ishiara. Watu wanaofanya biashara ya kununua na kuuza makadamia na wana kibali nao ndio wanaharibu hii biashara kwa saa hii. Na ruhonge rwa afa kwambia kuhitana nendia makadamia matari makuru Gatundu. Ni tariki 10 mweri wa kanagi hokati uri mwega o haria hothe ungikorwo riu ciehanda thaa 7 ndoka niguo ngurehere mohoro ma Inoro miaraho. Ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia na tukiambiriria munini wa President Kithure Kindiki ni atongoretie family arata orondo mwe na atongoria igongona-ini ria mathiko ma mubunge wa Olkarau Njuguna wa Kiaraho mwena wa Tigoni Limuru kaunti-ini ya Kiambu. Ni hindi igongona riu rirathie na mbere na riu tuguthie imwe kwa imwe nginyagia mwena ucio wa Tigoni tuthikiririe maria marathie na mbere ihinda-ini riri. 2013 he was a member of TNA. Na TNA ndio ilizaa Jubilee na hiyo historia mnaijua. Na kama vile wengine wamesema ni kwamba yeye amekuwa mtu ya heshima. Mambo ya chama hajacheza naye. He knew what to do as an elected leader in a party, a national party like Jubilee. I also knew how to work with other parties, because once elected, it is important that to work with others for purposes of delivering for the people who elected you. Na kwa sababu tulikuwako kule Olkarau, na kama vile Mheshimiwa Kwenya amesema hatukupata nafasi ya kusema, na tulikuwa pia na Secretary General wetu wa Jubilee, Mheshimiwa Kenta ambaye yuko hapa, alikuwako kule Olkarau.
sisi na pia kwa miamba wa party leader, tunataka kusema pole kwa familia, pole kwa watu wa Olkarau, na tuseme ya kwamba kuna mambo mengi ambayo tunaweza yaiga kwa mheshimiwa Kiaraho, na yametajwa, haina maana nirudie sana, lakini ingine ambayo hii mtu amesijua amekuja akasema walikuwa naitana Tonogo, amesema hapa na pale tulikuwa naye bunge mheshimiwa Guyai. He was a very humorous gentleman, and other than telling jokes, he also knew how to appreciate jokes from others. And I'm sure some of the jokes that we saw huko Olkarau are not his type of jokes. Nastaki niingilie hayo, lakini ni vizuri niseme ya kwamba